Nĩngatho mũno mũrori wa Inooro TV rũcinĩ rũngĩ rwega ndakugeithia mukira ngeithi cia kiumia kĩerũ mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 27 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026 ngehoka nĩ ũrarĩ na mũthia wa kiumia mwega na nĩ twagĩũka nĩ ũndũ wa tabarĩra ya uge waku na no ũragĩthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Inooro TV. Niĩ weekend yakwa ĩrarĩ njega yaku ndiũĩ ĩrahanaga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku no niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba tũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ũririkane arutwo aingĩ a university matigĩkoretwo thĩinĩ wa mathukuru nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. Thengia wa president kũrugũria mũbango mwerũ wa kũrĩhĩra arutwo bithi mwaka wa 2023. Bithi ĩno ndĩkoretwo ĩgĩteithia arutwo othe na aingĩ marauga atĩ matikoretwo magĩteithĩkĩra thĩinĩ wa ũrĩhi wa bithi ya gĩthomo kĩa igũrũ nĩyo funding model, na gũkĩrĩ na mawatho merĩ marakĩendekithio. President agakiuga atĩ nĩ arenda gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa mũtaratara wa ũrĩhi wa bithi kũrĩ arutwo wa HELB, na ũrĩa arauga atĩ ũrĩ thĩinĩ wa mbunge kana bill ĩno ĩrĩ thĩinĩ ya mbunge yetereire kũhĩtũkio nĩ ambunge na nĩgetha ĩkorwo arutwo othe makoragwo magĩthoma hatarĩ marĩhi. No na wathiĩ kũrĩa mbunge-inĩ gũtirĩ ũndũ ũramenyeka ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mwena ũrĩa ũngĩ nake CS wa gĩthomo, minister wa gĩthomo Migos Ogamba nake augĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa igũrũ kana tertiary education fund kwĩna bill nake endekithĩtie mbeca ciothe cigakoragwo cikĩonganĩrĩrio handũ hamwe nĩgetha cigakorwo cigĩteithĩrĩria arutwo a gĩkĩro gĩtiganĩte kana a njĩra ciothe gũtekũmakania kana hihi nĩ college kana nĩ university. Gũgakĩoneka ta kũrĩ na gĩthagathago thĩinĩ wa thirikari-inĩ kana gĩthomo ministry ya gĩthomo ta kũkĩrĩ na gĩthagathago. Nĩ gũkorwo na ataaramu arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao, nĩ gũkorwo na mũrutwo na ngwĩciria tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Maigwa Ragara. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UASU ũrĩa thukuru-inĩ wa Jomo Kenyatta University. Twĩna Joseph Muraya, ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Central Careers, nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia mũtaratara ũyũ wothe ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ningĩ tũgũkorwo na Steven Maina mwandĩki kuma kũrĩa mwandĩki wa arutwo kuma kũrĩa university-inĩ wa Karatina, tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno yothe nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ makĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni acio nĩ ngũkorwo ngĩnyitana nao ndagĩka citarĩ kũnene, na ũkĩririkane no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Angĩkorwo wĩ mũrutwo, angĩkorwo wĩ mũciari, ũnjĩre nĩ maũndũ marĩkũ mũragerera oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya nĩ megũgĩkorwo magĩthoma. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria tũgũgĩkorwo tũkĩgeria gũcokia mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩra harĩa hothe ũratwĩrorera, niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph na njĩra citũ cia kwaranĩria nĩ hingũre, no mbere ndaya kũnjĩtĩkĩria nyambe thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twambe tũmenye nĩ marĩkũ tũkũharĩrĩirie. Haya, twambe tũingĩre tũmenye nĩ marĩkũ tũkũharĩrĩirie kwa ndagĩka ĩno, mamwe ma mohoro marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na tũkwambĩrĩria na riboti ĩrĩ haha ya wa AIPCA ya mwena wa diocese ya Laikipia ya irathĩro ũrĩa wĩkaine ta Joseph Gathegea kana Joseph Gathegea nĩ orĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ gũtungata thayũ na ũrũmwe wa Akenya. Rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Gathegea augĩte atĩ nĩ mũtino kuona atongoria a ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa thirikari makĩruta mĩario ĩrahotomia ũrũmwe wa bũrũri na arĩa angĩ ningĩ magĩikanĩria ciugo ingĩatũrania bũrũri wa Kenya ũyũ na mũthingi wa kĩndũrĩrĩ. Gĩthũi wa Wairimũ no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIPCA Durukuma, Mũthikabu Gathegea athaithĩte atongoria kũiga thayũ mũhari-inĩ wa mbere ũtongoria-inĩ wao, akiuga mũtukano wa ndũrĩrĩ bũrũri-inĩ ũbataire kuoywo tondũ wa kũnyitithania Akenya ĩndĩ ti kũmagayania. Andũ aitũ nĩ tũtigeni kũrũa, twarũa mbara andũ arĩa marana thĩna, ti atongoria, nĩ andũ aya wananchi wa kawaida, andũ aitũ a kĩrĩma, andũ aitũ mũmenye tũrĩ Laikipia, na Laikipia ĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Laikipia ti Agĩkũyũ, Laikipia ti Forana,
Laikipia Turkana ni Port Worth nitunyitaneni. Oreti atongoria matigĩoteti ĩndĩ marĩkia gũkinyanĩria ciĩranĩro iria thirikari yerĩire ya Kenya. Economy ya bũrũri ũyũ nĩ rĩthũkire mũno. Ingĩhoya atware ecirie ũrĩa angĩthondeka mathibitarĩ maitũ na ũrĩa mangĩheana dawa handũ ha gwĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ hitiri. Ekiona hitiri ona ĩrĩ njũru rĩ nĩ thecagwo cindano ndĩgathũkie ng'ombe. Nĩ eciria ũrĩa gũtũthondekera dawa nigetha ng'ombe iria tũgwĩcemania nacio rĩ tũtigaciũrage. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ gũkũ Laikipia makiuga nĩ mũtino kuona atongoria amwe magĩtuhũka mĩario ĩrathoga ũrũmwe ũrĩa Akenya matũire naguo. Watutusi, watuite kila wanatuita, watuite fisi, watuite nini, lakini hiyo fisi ndio itarudi kuwakula. Nyamwa ndio gathiĩ kũmarĩa. Rĩu wetete maitũ toĩ ũhitire. Ona ũngĩciria ona Ngai no akuohere kweli. Hĩndĩ twarumwo rĩ ithuĩ andũ a Laikipia rĩ tutinarumwo ta andũ arĩa a Kĩrĩma. Twarumwo maita merĩ maana sisi ndio watu pekee waliwahi kuketi wakakosa ukabila wakamchagua rafiki ya Duale wakamchagua Msomali mwenzake tukampatia kiti ya mbunge kwa kura ambayo haijawahi kuwa Mkikuyu hapa. Mike tierĩte kũrĩ Akenya matigithũkanie mĩario ya atongoria nĩguo arĩa mangĩkorwo na muoroto wa kũgayũkania bũrũri ũyũ matigakinyanĩrie kĩoneki kĩao. Kenya si ya kabila moja. Kenya ni ya kabila zote. Watu wale wako Kenya hii lazima viongozi wale wako wawe watu wa kuunganisha watu, si watu wa kutenganisha watu. Duale rĩu ũngerio mwĩte kamera rĩ no amwĩta wega ĩndũ amwĩtĩria ona kwa maika ni kamera ikoragwo kuo rĩ no tumwĩte ũguo ithuĩ. Kwa hivyo Duale tunamwambia aache kuleta aibu. Ile ofisi ameshikilia ni ofisi kubwa. Tunataka kuona jamii zote za Kenya tukitembea kwa safari moja. Githui wa Wairimu, Laikipia. Na magana matano iria maugĩte atĩ ngirinya na magana matano cia bataraitha ya maigerera gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkwo mwena ũcio. Komanda wa Uasin Gishu Wilberforce Sicharani augĩte atĩ bataraitha ĩyo ĩigĩtwo thĩinĩ wa borithi na mwena wa Anaikoi na kũrĩa ningĩ bataraitha ĩno ĩrahĩtanwo nayo kana nĩ ĩtahĩtwo nĩguo ũthuthuria makĩria gwĩkwo nĩ ataaramu a rũhonge rwa KEBS kũmenyekana wĩigĩrĩrĩki wao. Oho ningĩ commissioner ũyũ wa Uasin Gishu kana oho ningĩ commissioner wa Uasin Gishu Edison Nyare augĩte atĩ bataraitha ĩyo ĩratanyĩtwo gũtwarwo mwena wa Narok. Tumekuja kwa sababu ya kwa hili boma kwa sababu ya mbolea ambayo inasemekana tumeweza kuipata hapa, na mali tupo hapa tuko na magunia 1000. Juzi tuliweza kumshika mtu huyo tu na magunia 160. Kesi iko kotini. Samples zimechukuliwa, zimeenda kule kwa counterfeit, zimeenda kwa government chemist, zimeenda KEBS. Analeta mbolea ambayo imeexpire, mbolea ambayo ni gushi. Anachoma na chemicals inakuwa nyeusi, ana repackage kwa DAP na anaweza kuuza kwa bei kali zaidi. Uchunguzi unaendelea na kufikia sasa tumepata washukiwa 8 na tunaendelea na utafiti. Huenda namba ikaongezeka kwa sababu ni jana tulianza hii operation tukianzia kule Moiben ambapo tulipata kunia kama 500 iko Anaptich police station. Tukakuja hapa tumepata ile iko hapa karibu 1000 hivi, hatuja hesabu vizuri lakini karibu 4000. We are carrying out investigations, serious investigations. We have a team from the DCI headquarters. They are with us and they are assisting us in the investigation at least to establish where the source impola inatoka wapi.
Tokima kwa mwena wa Uasin Gishu ni ati thutha wa arimi a mucere kuria mwena wa Kirinyaga gukaya ni undu wa thirikari gwitikiria urehi wa mucere na uria urahatika thuguri ya mucere wao. Riu arimi aigwa kuma kuria kaunti-ini ya Busia onao mari na haho ya iganda nane cia guthia cukari thutha wa kuhingwo kumana na imwe cia iganda kurehe cukari wa magendo kuma nja wa bururi. Arimi aya marauga ati urimi wao wi hatikaine makiorota riu bodi ya urugamiriri wa cukari guku bururi-ini ni kiria marauga ati ni kuremwo ni wira wao. Riu maugite ati marorete guteaniria urimi wa igwa kuona ati maraguragirwo ta ruhiu rutuiku na honge cia ugitiri kiuga ati ni ciambikite frigisheni ya kuhurana na cukari wa magendo muhaka-ini wa Kenya na Uganda. Shida ambayo tuko nayo hatulipi kwa wakati kwa sababu sukari inaingia nyingi katika sekta ya Busia kwa boda, na imefanya sukari ya Busia na wakulima ambaye na factories ambazo ziko within Busia asiuze sukari. Nafikiria kungoa miwa maana zimesimama kwa shamba. Kampuni ijakuwa able kunilipa on time. Now you can't work without money. Kila step inahitaji pesa. Niko na ekari over 80. Na nafikiria kuingoa. Nianze kurudi kwa mahindi na maharagwe. Na niko na eka 80 za miwa. Zenye nilipanda nisaidie watoto wangu. Lakini venye hali ilivyo kwa wasasa ni ngumu sana. Bei ya sukari iko chini kabisa kwa sababu ile mangedo ambayo inatoka kwa jirani hapa. Sasa naona tukiendelea namna hiyo sisi wakulima wa miwa tutaathirika kiwango ambacho hatuwezi hata kupata chakula. Sasa hii hali ikiendelea hivi, kama serikali yetu tusaidia, tutaandamana ili serikali isikie kilio chetu. Na isiposikia kilio chetu itabidi sasa tushift kutoka kupanda miwa tuende kupanda mahindi tusaidie watoto wetu. Watu wanapata permits ya kuimport sukari wapi? Mtu mmoja hivi karibuni kuna kampuni ambayo inatakana itengeneze inunue miwa kwa wakulima na itengeneze sukari, na hiyo sukari tuuzie watu wa Kenya. Na hii kampuni badala ya kununua miwa kwa wakulima na kutengeneza sukari, imeenda kuimport sukari ambayo iko na dhamana ya shilingi bilioni 3. Na hiyo sukari imeingia Kenya na tunajua hiyo kampuni ni gani, na tunataka kitu kama hii serikali ifuatilie na isimamize. Aya no turagithie na mbere wega thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa omuthe ni ngukwirite ni muthenya wa kwaririria ciegie githomo na tugukorwo na ageni atatu. Muigai Ragara uyu ni muikariri giti wa Uasu kuria mwena wa thukuru wa JKUAT, na ningi twina Joseph Muraya uyu ni mutaaramu wa githomo kuma kuria gwa Central Careers. Steven Maina uyu ni mwandiki thiini wa kiama kia arutwo kuria mwena wa Karatina University. No mbere ya twambiriirie ere matikinyite ndirona o murutwo no kinyire na igire mathaa tondu korwo ni kati ya gwikaga ndangiacererwo. Ketombe tuthikiririe miario ya president uhoro wigie githomo na githagathago uria gikoretwo gigithie na mbere ya tuingire nderetini. Sasa tumesema ya kwamba watoto wetu wote ambao wanaenda university, wanaenda TVET, wanaenda college, tutahakikisha kwamba wako na pesa ya kutosha kuwasomesha. Hakuna mtoto tena wa kutoka nyumba maskini watafukuzwa kutoka university. Sasa funding itakuwa ya kutosha watoto wetu wote bila ya kujali anatoka familia aina gani. Busia hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Aya murarari iyo ni miario ya president akiuga ati ciana ciothe gutire mundu ubatie gukorwo agiikara mucii na biru kana marenda gucenjia wa kurehe watho wa gucenjia mutaratara wa HELB na nigetha president akorwo agitikirio kurihagira ciana cire ciothe. Na Chemicals for Gamba na akiauga ati ora wigie githomo kia iguru kana tertiary education mari na biru kana mutaratara wa watho marenda nao kwendekithia uhoro wigie kigina giothe gikarehagwo hamwe. Ndrona no muruto omo ogikinyete na mwandiki wa arutwo kuma kuria Karatina University. Karibu sana Steve, tugeithie twere Karatina kwa natia. Thank you muno bwana Gishimo. Niye njitagwo Mwangi wa Maina Steve, Secretary General Stroke Director Academics Karatina University, na nyumite Muranga Kinyona Kigumo constituency. Uthomera ni ku Karatina University? Di Karatina University. Kabisa. Na thaici we mwaka wa kaiga na hihi na maundu mahana ati murarihirwo wega? Ndi mwaka wa gatatu and they under the new funding model. Na
igiari uria kuri university education that is kwina crisis arutwo aingĩ maradifa kuma mathukuru-inĩ gĩthomo nĩ gĩtuĩkĩte very expensive under the new funding model tondu the old funding model ĩrĩa yarĩ ho mbere yarĩhagĩra arutwo othe uniformly school fees gũtakũringana wĩkaga kothi ĩrĩkũ kana your financial muscles. Thirikari ya mũgathe ĩgĩũka ĩkĩrehe the new funding model ĩkĩrehe criteria idea yao yarĩ kugeria ku equalize atĩ okorwo we umĩte family ina ũhoti wa kĩmbeca nĩ ũkũhota kwĩrĩhĩra kĩgĩna fulani no mean testing yao ya kugeria gũthurania no wĩna ũhoti na no ũtarĩ na ũhoti ĩyo nĩ yarehire thĩna na nĩkĩo thaa ici household fee ĩtũmĩte arutwo aingĩ modify gĩthomo tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩtuĩkĩte very expensive arutwo aingĩ magĩte stress nĩ tondũ wa scholarship thirikari ndĩtwaraga scholarship thĩinĩ wa mathukuru ona wa apply to apply via our phones ũkerwo nĩ yathiĩ through but nĩ ũndũ wa system failure wathiĩ kũrora fees ĩrĩa ĩraingĩra thukuru akora ina fees balance ya almost 200,000 na university course ĩrĩte arutwo I called to create your household fee ndũngĩka kĩgeranio nayo thirikari ĩka-enforce ũhoro ũcio mũno kũhĩtũkĩra control of budget nĩ etaga vice chancellors mũno thĩinĩ wa senate magatũma nao makarehe watho ũcio makauga gũtirĩ mũrutwo ũgwĩka kĩgeranio kama haja clear school fees rĩu arutwo aingĩ maka-end up kũdifa angĩ suicidal cases so right now it's crisis after crisis. The new funding model we oppose it na gũkũ David president auga atĩ tero nĩ tũgũcenjia atĩ rĩu tũtirĩrĩhaga rĩu atĩ tũkona universal system of education ya gũtũrĩha ithuothe niĩ ndikwenda gũkorwo ndĩ mũndũ negative no kũringana na case ĩrĩa ngereire na ngona cosmates akwa mathĩna marĩa maragerera kwaria ma that is very impossible na tondũ nginya twĩna universal health coverage ĩrĩa nĩ failite na SHA nayo ina mathĩna mayo niĩ ndiũĩ gĩthomo tũgũkinya atĩa hau no reke tuone rĩngĩ thutha wa mĩeri 6 nĩ gũkũhinga ũguo. Aya tũgũcokereria hau angĩkorwo ndĩkĩo kĩgirĩko kĩrĩa arutwo marakĩgerera thĩinĩ wa gĩthomo kĩa igũrũ na no wega nawe ũtwĩre woni waku harĩa hothe ũratwĩrorera kwa ndagĩka ĩno tareke twambe tũrore mamwe ma mathĩna marĩa arutwo makoretwo makĩgerera kũhĩtũkĩra mwandĩki witũ Wainaina. Marĩhi ma mathomo ma igũrũ bũrũri-inĩ na mũno kũrĩ university cia mũingĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩtangĩko rungu rwa mĩaka 3 thirikari ĩgĩũka na mĩbango ya marĩhi ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũritũha nginyagia maitho-inĩ ma president. We tried the differentiated model. I think the vice chancellors here know it didn't work because it made most of our universities almost closed down. Arutwo amwe matigĩtwo thio ciao cinamĩte thutha wa mũbango wa marĩhi ma gĩthomo kĩa university na ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo gĩa bithi amwe ona makĩhĩtũkwo nĩ gĩthomo kĩa iganda-inĩ. For students like me here, it has had some real consequences because the delay of scholarship disbursement has made me to miss out on an important attachment because I couldn't raise the required amount because the scholarship wasn't paid on time. Ũyũ no mũhiano wa ũrĩa maũndũ mahana university-inĩ cia mũingĩ no ũma nĩ atĩ namba nene ya arutwo na aciari nĩ magirĩkĩte nĩ mũbango ũyũ. Rĩu kwĩ andũ matathire attachment, kwĩ andũ makoretwo makĩdifa magatiga cukuru nĩ gũkorwo ũrerwo ndũgwĩka kĩgerio nĩ tondũ ndũrĩhĩte school fees. Rĩmwe nĩ ũkoraga mbeca icio cia thirikari nĩ iracererwo kũingĩra ikaingĩra a week before kĩgeranio na igaikara mũno ingĩka reflect portal-inĩ. Or even entirely their studies because they have not been able to sit for exams because the university cannot be able to give you the exams when you have not cleared your school fees. Nĩ ũndũ ũyũ rĩu ũtũmĩte thirikari kwanĩrĩra atĩ nĩ yambĩtie mũtaratara wa gũcenjia watho wa ũteithio wa thirikari harĩ gĩthomo kĩa igũrũ na kũrĩa arutwo othe rĩu marĩthomaga makĩheagwo ũteithio wa marĩhi nĩ thirikari. Once it comes into operation, it will cover all the students so that we are going to completely change the way things have been being done because we've not had a solution. We are going to get a solution that resolves
the funding question in tertiary education. Na kuona mubango uria uri ho ihinda-ini riri uri na mahoro maugumeire, arutwo matigitwo na ciuria kiondorita cia uria thirikari ikuhota gutwarithia na mbere mubango uyu mweru kuri arutwo othe a githomo kia iguru bururi-ini. Nashangaa if India imekuwa ikitusumbua hivi, like hii ingine yenye they are saying, is it going to work? Ni funding model ino ri BIC ri isi arauga kurihira andu othe ri stiratarĩirio he budget irarĩ hau irathometwo uzikurutwoku. Arutwo mari na witikio mubango uyu ungirutithio wira thirikari irutanĩirie githomo kia ngathi ya iguru kiahota kwagira ona makiria. Rĩrĩ arutwo makiria mathiete na mbere guikia ihoya ria uteithio wa marihi ma githomo kia iguru bururi-ini, na namba iria ingi magitanywo kwambia kwandikithio mathomo-ini ma ngathi ya iguru kuma mweri-ini wenana mwaka uyu wa gweterera ni kuona kana thirikari ni harĩirie kumamukira na githomo gitari marihi. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo William Wainaina. Thegio macio no mathina mamwe ona maretorerwo ni Steven guku thiini wa studio tabarĩra-inĩ ya uge waku ũhoro wĩgiĩ arutwo mathina marĩa makoretwo makĩgerera mũno makĩria arutwo college o ũndũ ũmwe na university kuona matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩmerĩra atĩ kũrĩ na mbeca na gũtirĩ mũrutwo ũgũkorwo agĩaga gũthiĩ thukuru. No aigua Steven auga atĩ ona kĩranĩro gĩa president onake ndarakĩona wega. Nyambe nyite mũgeni wa ica ikuhĩ haha hakuhĩ naniĩ nĩ agĩcererwo hanini ndiũka nĩ jamu ya Monday. Karibu sana Joseph Muraya kuma kwa Central Careers. Thengio mũno Gĩcimo. Weekend yaku weekend yakwa ĩrarĩ very busy. Ndarĩ kũrĩa gũgwĩtwa Nyĩrĩ. Acoka ndathiĩ na Nyuki. O tukĩgeria gũteithia arutwo aitũ magerie gũteithĩka thĩinĩ wa mathomo ma mageni ma CBC. Tukiaragĩria ũhoro wa mbeca tondũ ciana ici nacio mĩaka ĩngĩ ĩrĩ nĩ tũgũkorwo ningĩ tũkĩmatwara university na ndingĩenda morĩre tondũ kothi iria marathiĩ gwĩka nĩ igũkorwo cirĩ kothi nditũ mũno kũrĩ mũciari tondũ nĩ kothi cigũkorwo ciĩna a lot of skills na practical experience. Koguo no twende mbeca cikorwo ci available na ndĩrakĩhope ciĩho. Wakorera tukiaria na Steven murutwo kuma kuria Karatina University mwandiki wa arutwo na tukwa ekugaga uhoro wigi tukoragia mĩario ya president nĩ turonire kiumia kĩhĩtũku. President araugire atĩ kwĩna ena biru nigetha macenjie uhoro wigi mũtaratara wa HELB na nigetha arutwo othe marĩhagĩrwo thukuru bure. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa mbeca akarĩhagĩrwo thukuru bure nĩ thirikari. Tũraigua Migoso Gamba na akĩarauga atĩ uhoro wigi tertiary education na ithuĩ twĩna biru turenda gũcenjia na ithuĩ turenda uhoro wĩgiĩ mbeca ici ciothe tugakĩũnganagia ciothe tugakorwo rĩu tukĩrĩhĩra arutwo matiganĩte kuma ikĩro citiganĩte. Arahana ta mũndũ arathiĩ njĩra ciake. Mĩario ĩno nĩ ya kũguna arutwo kana mĩario ĩno nĩ maramini ũrĩa marauga? Wa mbere twambe tuge atĩ president nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũhera mwerekera na no president warehete model ĩyo nĩndaririkana akĩgeria kũmĩ-elaborate gũkũ University of Nairobi na tukiuga ndĩngĩhoteteka tondũ tarĩu mũciari wakwa payslip yake ngĩthoma nĩonanagia na mbia no kĩrĩa ainukagia mũciĩ kĩarĩ kĩnini gũkĩra makĩria ma ciringi 10,000 na nĩ tũrendwo tũrĩhe university ciringi 70,000 o semester na ndũrĩte na ndũĩkĩte atĩa. So payslip ndĩngĩratwĩrire kũrĩa tũrathiaga. Rĩu tũcokete o kũrĩa twarĩ kũrĩa andũ maheagwo boom na ũkarĩhĩrwo kila kĩndũ. Ũndũ wa mbere twambe twĩyũrie mbeca icio ciĩho itigatuĩke nĩ cia kwĩrĩrwo gĩcicio-inĩ nĩ ũraciona nĩcio ici no itikinyĩte university na nĩkĩo ona university ciĩna mathirĩ maingĩ mũno nĩkĩo iragwa. Ministry ya gĩthomo nĩ gũkoretwo kwĩna wagagu mũingĩ mũno tondũ matikoretwo magĩtwara andũ wega tondũ tarĩu ciana nĩ ciahinga cukuru ũmũthĩ na rũciũ na itiracagũra macukuru kũrĩa igathiĩ. Koguo tutingĩtĩkia niĩ no nyambire kuga no twĩtĩkirie president rita rĩrĩ tondũ ministry ya gĩthomo niĩ harĩ niĩ ta mũndũ ũkoretwo raini ĩyo rĩ ndona ta tũgũithĩtie mũno. No ũndũ wa mbere nĩ atĩ twauga tũrĩrĩhagĩrwo mwana wothe nĩ kũmaanisha budget ĩyo ya gĩthomo ĩkũrũga maita matatũ na igũrũ na nĩ tũronete budget ya HELB nĩ kũrengwo ĩrarengetwo. Rĩu koguo hena kawagagu hau tondũ twauga tũrarĩhagĩra kila mũndũ no na rĩrĩa tũrarĩhaga na the other model ya student centered bado gũtirĩ na mbeca. Koguo nĩ gũkorwo na gathĩna ga kuga nĩ policy tũrahĩtũkia ngũhopu ambunge nĩ mekũmĩhĩtũkia na mauge o mwana wothe aheagwo. No ambunge marakiuga atĩ gũtirĩ mũtaratara ta ũcio wa thomete thĩinĩ wa bunge. Rĩu nona hau ningĩ nĩ rĩu thaa ici tũratũmĩra kĩ
Riu tha ici ndiramenya mĩario ya president. Mĩario ya president. Na menye marauga September nĩguo arutwo othe mabatie kwambĩrĩria kũrĩhĩrwo bure. Kũrĩhĩrwo bure. Na nyamũ ĩyo ndĩrakinya mbunge. Na arutwo aitũ nao matireka igeranio matarĩhĩirwo. Nĩ gũkorwo ĩ mũrigo mũritũ. Ndĩrahope ti campaign. Ti campaign promise ĩrekwo. Ĩkorwo tũtirathaka na gĩthomo gĩa ciana citũ tondũ kũrĩ niĩ nĩ njũĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ciradropire medicine na engineering tondũ matingĩahotire kwĩrĩhĩra kuma mũhuko tondũ waheo 30% werwo wethe 70 ũgakora percent nĩ 200 ma kĩndũ o semester na ndũrĩ nacio. Koguo tũkũria president tũtigakorwo tweka campaign na gĩthomo gĩa ciana citũ. Na ningĩ mbeca ici gĩcimo nĩ rũni. Ndũhe rũni angĩkorwo ndĩ mwana mũgĩ na ndathi gwĩka kothi njega na nĩ mũĩ piũ ndeka nĩ ngagĩa wĩra rĩ. Taruta ndagĩtarĩ na engineer rĩ nĩ mũĩ nĩ ũkagĩa wĩra. Matingĩkũhe mbeca njega tondũ nĩ rũni. Ona ndĩ ndahetwo rũni rũu na nĩ rũrĩ interest ya 4% ndio kana njenjie. Koguo rĩ nĩ rũni rũngĩrĩhĩka na thikũ ici rũni rũu rwĩna guarantors. Yes, wĩragwo urehe guarantors, your uncles, your former principals. Rĩu koguo rũni rũu rũkarĩhĩka. Koguo niĩ ngĩũria o mwana wothe nĩ aheo rũni rũu nĩgetha ahote kũrũrĩha na aheo kũringana na kothi yake. Oko kothi yaku nĩ ya 40 nengerwo 50 ũkũrĩhe nginya hostel na one nginya cia kũrĩa tondũ nginya kwĩna mwana ũtarĩ cia kũrĩa kana cia mabuku. Stephen, experience ya arutwo kũrĩa Karatina University na ningĩ nĩ kũndũ guothe mĩaka ĩyo ĩtatũ ũkoretwo ho na ngwĩciria nĩguo nginya president akorirwo akĩrugũria mũtaratara ũyũ mwerũ 2013. Challenge iria rĩngĩ arutwo maragerera marĩ thĩinĩ wa thukuru na iria ingĩ ningĩ cirathiĩ cigatindĩka nginya mũciari nĩ ta irĩkũ kwa ndagĩka ĩno? Ũndũ wa mbere thirikari ũguo ndauga ĩkĩrehe NFM yendaga kũ equalize maũndũ. Arutwo nĩ merirwo ma fill in the gaps kwa igua rĩngĩ mũndũ umĩte family ndĩrĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca. Koguo aihũrio ũguo rĩngĩ okorwo mũciari wake nĩ ahurũkire akaheana death certificate numbers. No ũgakora mũndũ ũcio HELB kana ministry ya gĩthomo yarĩkia gwĩka evaluation araikio band ya kũrĩha bithi ĩrĩa kwaria mũrutwo ũcio ndangĩ afford. Toguo mũnene wako haha arutwo arĩa kwanja mekaga medicine, school of nursing mara face very major challenges both at the student level and at the university level because hĩndĩ ya thirikari yacererwo ku disburse mbeca ciũke kũrĩ ma university. Mũrutwo wa nursing nĩ abatie gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo rotation. Ahinga semester akaingĩra thibitarĩ ageka practicals for some 2-3 months. Mũrutwo ũcio part of the monies iria thirikari heaga university nĩ ibatie kũrĩha mathibitarĩ kĩndũ nĩgetha arutwo acio mahote gũ-sustainwo kũu. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yacererwo universities nĩ iremagwo kũrĩha mathibitarĩ mahote kũ-accommodate arutwo. Koguo mũrutwo at the end of it all no thiaga short. Haha hena NFM ĩno rĩ hena kĩndũ gĩtagwo household fee. Ĩyo rĩu nĩ ĩrĩa wekwo evaluation nĩ ũkwĩrwo ta rĩu niĩ nĩ ndĩhaga 18,000 per semester. Kwĩ ũngĩ ũrĩhaga 3,000 ũcio ũngĩkena. No kwĩ angĩ mambirirwo wrongly. Wakora mũndũ ũcio maũndũ make matiathire wega he HELB na bado he scholarship. Koguo kwĩ mũrutwo ũrakora kĩgeranio gĩkuhĩrĩirie ũrakora balance yake nĩ 103,000 Kenya shilling. Na university nĩ ciugĩte wega nĩ resteng'eretio nĩ thirikari. Mũrutwo ndangĩka kĩgeranio ata create school fees na nona arutwo acio nĩ mani second hau. Ũgakora rĩu mũrutwo ũcio araforcwo ku defer. Rĩu nginya nĩkĩo ũrona rĩu ona kwĩna increased cases cia goons. Ni tondũ tunatoka we are not consumed by the economy. Ona in fact narĩ korwo mũndũ nĩ akoragwo oĩ njagĩte gũ succeed nyundo nĩ ndaremirwo kũrĩha bithi ĩyo. Ona no aingĩ arĩa maradifa nĩ tondũ nĩ mekĩtwo kĩndũ gĩtagwo disappointment nĩ thirikari. Rĩu thaa ici ndaigua president yauga atĩ kuma September nĩ kũrĩhĩrwo andũ bithi. Kwaria ma nginya first years arĩa maraingĩra thaa ici matirĩ na fee structure. Mũciari ndoĩ abatie kũrĩha mbeca irĩkũ. Rĩu hau ndiũĩ na ũngĩũrio rĩngĩ tũngĩringithania mũbango wa tene wa HELB ũrĩa wakĩrĩho before tũke thĩinĩ wa mĩtaratara ĩno ĩngĩ mĩerũ na by the way tũcenjeirio ma PS maingĩ mũno thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo. Ũngĩringithania hau kabere na thaa ici nĩ rĩ kwarĩ kwegega? Rĩu niĩ ngĩrora side ya mũrutwo niĩ ta comrade na mũtongoria wa arutwo ĩyo ya hau kabere
yari njega na arutwo tondu mbeca mwarihagirwo equally utari kurorwo wewe wina giki kana ndu wina giki na gutiari na cases ati hi ndirikirio ngiri 40 ucio ngirikirio ngiri 100 ugekora nginya ni waremwo ni gwika kothi iyo twarihagirwo ithuotho equally utari kurora how the school fees was thina uria nginya munene wiho disbursement ya mbeca ici is still bringing challenges na arikorwo systems cia ministry ya githomo ni rutaga wira nigetha muruto appeal akauga asa ni ndibati ukorwo haha bati gukorwo haha igire njega tondu koru hau ni hathiaga thururi nitungifirite gap iyo no bado in fact the biggest challenge ya NFM ino mundu adifari tuge no athie miaka iri ingi mundu cio ningira gikomba kana athie kuria kungi agagie gwijipamba no guo asarie school fees asoke thukuru kusema ukweli system ino ndikoragwo igite ati wadifa scholarship yaku ni arugamio mako mandikite tu on paper koguo no uma wambe ugethe kindu bado no uri mauga school riu unaona wadifa 2 years miaka iri wacoka athie go compensate githomo giaku riu we ukirihira school fees yothe ya program yaku itari scholarship tariki muraya kuringana na mathina maya kana challenge ici tutoire nawe twaragia haha ciigie githomo uhoro wigie tertiary na no aigua he kiugo Steven yauga nikio turatuika goons to tura differ na mundu nginya ni uhoti atari na uciari ndari no uhoti ni ministry ifati kurio ciuria ici kana ni president kanu ni president tondu githomo nikio kioyaga budget ria nene muno kuma defense na githomo giki turathomithia ciana ici ri andu aya nio magakorwo ma official ucio nio magakorwo mari ministers ucio tungimonia ati kwina shortcut thiini wa githomo ri kana ti important ri no guguthi na niki kiratuma gukorwo na ciana nyingi muno citarahota ku absorbwo mawira-ini tondu mwana waku ni ahetuka guthi gwika medicine ni aga kuheo mbeca iria ciagiriire na ni urasturaguraga kuria high school kumuthomithia we ukona riu ukamwira riu we kwa ka degree tu thiwe kaga sociology kana community service ageka bambere mwana ucio ndendete community service so muciari aracagura ri na raithi iria kuhota no ta mukawa uri uriaga na menu riu university rari na menu unfortunately ni ukuhota medicine kana weherere mundu wina cio ugakora mundu wa C+ na C- no wathi gwika medicine na kio cio agatuika ndagitari badia tondu eka medicine ni undu waritwa prestige so I would wish na ndironire CS agikoreki arauga ati kiria arauga president anauga ati universal ni gutuika nduririhaga auga ni universal koguo twacoka haria twaheagwo 40 kana 50 ithuothe koguo thina ucio nduguthira bona secretary general thina ucio nduguthira ugukorwo uri okuo kiria president arauga ni kuequate riu o to ria tuheanaga capitation niguo kuequate na riu twacoka kuria tumite koguo gutire value addition yeka athiururuka tugo nita gucoka help ehithanitie exactly twathiururuka miaka ena twacoka okuria turari tondu nio neno engi ndingihoteteka tondu kwi mwana uraimwo nindi kwi mwana uraheo to nio mundu ku tondu system ici ndirangiwira andu behind the system kwina mundu uria ukirikaga system icio kugakorwo kwina mwana wateithika nigetha heo funding ya mbeca njega na kwina mwana utanateithika tondu agikorwo muciari waku ndari hori surely funding yaku ikiagirwo kurerete top highest agikorwo wa piru ri na mbeca ici ni cia kurihwo ri ici ti basari ni mbeca cia kurihwo gicimu ni roni agikorwo wa piru na uga nyongererwo nigetha ahote guthoma ri ndukiongererwo githe to university kurio irore maratathi maku kana kweli mundu ucio ni okaga kirathi ni akoragwo ari ki attentive riu tugacoka tugathie kuria bunge na matiraheana mbeca riu na ndiramenya ni na bunge na maheanaga mundu ithano ta gwitu wa medicine ithano wa sociology ithano riu ngiri ithano na mundu eguka gukuhoya ngiri 70 ri riu ucio mwana ndangicoka koguo president ni augire ni twa ngiri guns o mundu guns iria ni nacio acieherie cia university ndio igotwarwo ku tondu university ni wekire nacio iria nyingi Steven ongirora njageragia kwaria na amwe a arutwo na thaa ici uguo githomo kiagia na goro wothe uhoro wigie mawira na ki future ya arutwo ayo othe mukiaria nao tondu ni ngiwe mutongoria wao marauga atia riu haria tukinyite na ngirora the economic environment ya bururi hari uri na warora thirikari policies ciayo wira gutire kindu kiega gukira githomo na kuringana uria turona
policy cia thirikari oro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo no uge nĩ ũndũ wa lack of another word it's kind of a total joke. Arutwo rĩu thaa ici nĩkĩo ũraigua rĩu thaa ici no wĩtire sharp boy nĩgetha nĩguo mareĩta ramaanisha wĩtire sharp boy ramaanisha no ũthire kũgeria maũndũ gũkũ nenda-inĩ kĩona content creators nyingĩ harĩ ũguo tũkageria forex ona kaheo mbuka rĩa kanini tũkuona tondũ tũtirĩ na imani na atĩ environment ya bũrũri ũrĩa hana thaa ici nĩ kũhota gũtũ absorb in the job market na warora nginya policy cia thirikari ona iria ci project-inĩ ici ingĩ na arĩkorwo president areranĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩkarĩhwo September ũguo arauga the new model arauga ya universal korwo arĩhi andũ igoti aga finance gĩthomo tondũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere icio ya Singapore icio gwetaga na Germany kũu nĩ gũkorwo na high taxation but the education is 100% free and if not 100% 95%. No rĩu ũrarora ithuĩ witũ kĩuchumi gwĩkĩrĩtwo housing levy and all those other levies but I wish ingekuwa hata academic levy ya finance gĩthomo. Rĩu ũraigua mũnene akorauga haha ambunge maraheana bursary cia ciringi 5,000 kũngĩona nĩ 3,000 kũngĩ nĩ 10,000 kũringana na ũrĩa gũkĩhana but generally hiyo haitusaidii ona ingĩhoya ambunge macoke thĩinĩ wa bunge ma review ũhoro ũyũ as a wholesome of this issue tondũ in fact new funding model ĩgĩũka we as the students 100% opposed the new funding model but the president was very busy akigeria gũtũiguithia na akigeria kũiguithia bũrũri this is the right way akageria kũhũrithia andũ perception na kakara kari handũ makaihũra town hall auga kaũndũ makahũra rũhĩ but generally thĩinĩ wa university mũrutwo ũrĩa wĩ harĩa we nĩwe wĩ kĩrathi ageria kũrĩha school fees ikarema so we are very desperate honestly as the young people of this nation we are very desperate na ikirona nginya maandamano 2024 in fact ni funding model ya to ignite ya 2023 nikio ruo na maundu mathiite na ni vugu mpaka mwisho Muraya ũngĩrora wega thirikari irauga atĩ nĩ gũgĩtua gĩa bure no warora nginyagia ũrĩa tũmaga mbeca mathukuru-inĩ mathire marĩa mathukuru maya menamo ona arũgamĩrĩria mathukuru by the way ingĩ nĩ arwaru mũno nĩ ũndũ wa mathire marĩa menamo kaĩ mbeca ici cikũrutwo na twĩ August na mweri ũmwe warora budget-inĩ ya higher education nĩ ũkuona HELB nĩyo ĩkoretwo ĩhetwo mbeca nyingĩ unfortunately agĩkorwo thirikari nĩ ĩraremwo nĩ gũtũma 17 cukuru na nĩ yaremwo nĩ kũheana ici ingĩ iria ciraheanwo ta ũrĩa Equity heanaga rũni ũrĩa ũkũhota kũringana na payslip yaku rĩu ĩno ĩngĩ ya universal model ngwĩciria nĩyo ĩgũkorwo na confusion nene na ndeciria no kũbuy time makorwo mahĩtũka tamu ĩno ya mbere nĩ time marabuy tondũ nĩ maramenya gũtirĩ na mbeca na nĩ affect student makĩingĩra September na nĩ mwaka wao wa mbere na kwĩna angĩ continuing student koguo rĩ mabuy time rĩ student ya magakorwo makĩrĩkia sem yao next year June koguo magakorwo matanamenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere na nĩkĩo arutwo marauga nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno mavuguvugu tondũ student mara believe model ĩyo nĩ ĩfĩrĩte maka believe ministry ndĩna bata na gĩthomo maka believe president nĩ ara down play gĩthomo tondũ president ũrĩa twathiĩ gũtwara grade 10 akiruta PS ũrĩa wakoretwo akĩmenya ũrĩa gwathiaga akĩmũtwara kwa ibadi na kwa ibadi ndigũcia nĩkuo kwahitanjaga mũndũ ũcio mũno so gũkoretwo na tũmathĩna tũingĩ tũra affect gĩthomo na nĩ gũgũkorwo na thĩna bũrũri ũyũ thĩinĩ wa next 10 years nĩ gũgũkorwo na thĩna kĩingĩ mũno tondũ gũgũkorwo na anake aingĩ mathomete kothi citangĩmateithia na ngĩrora Fred Matiang'i hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa gĩthomo mwaka wa 2016 nĩ akorirwo akĩrehe mogarũrũku na akiuga atĩ ciana mwana wothe wahĩtũka abatie gũkorwo akĩheo mbeca nĩ thirikari na makĩambia kũheo mbeca na ciana na nyingĩ cigĩkorwo cigĩthoma ũtongoria wa ministry ĩno ya gĩthomo nĩkĩ tũtarona ũkĩaria maroka kũreact o rĩrĩa president yaririe nĩ tondũ nĩ matuĩkire andũ a yesa na tondũ nĩ andũ a yesa handũ ha gũthiĩ kwa advice president rĩu metagĩrĩra ũrĩa president ekuga nake president ngwĩciria nĩ arona advisors yake matiramũtwara wega because niĩ ndarora ta rĩu bwana Gĩchimũ thaa ici twĩna ciana iria igũkorwo igĩthiĩ grade 10
makiria ma milioni 1 thĩinĩ wa Kenya. Ciana icio ciathiĩ term ya mũico kwĩharĩria gwĩka kĩgeranio in the next 54 days no matiyo cukuru ĩrĩa magathiĩ tondũ matirĩ mareka selection, matirĩ macagũra macukuru 12. Rĩu njĩra term ĩno ĩngĩ thigari uga gũtirĩ gũthiĩ cukuru na mũciari nĩ acokia mwana cukuru na ndarĩ ara-advise cukuru iria geka. Last year by July nĩ twarĩkĩtie gũcagũra macukuru na tugakorwo tukimenya mwana ũcio twamwĩra rĩu athiĩ agathomere tondũ nĩ amenya nĩ acagũra Alliance, nĩ acagũra Starehe na nĩ acagũra Kagumo. Koguo nĩ aramenya icio cukuru 3 no etwo, koguo athi kwĩharĩria gũthoma. Koguo kĩrĩro nĩ gĩkorwo gĩkĩingĩ gũkorwo na kĩrĩro kĩa aciari arĩa maraingĩria ciana university na arĩa magakorwo makĩingĩria grade 10 tondũ confusion icio cigũkanĩra cierĩ. Na rĩu ũngĩkorwo wĩ mũciari wĩna mwana ũraingĩra university no kona wa grade 10 no nĩ ũkũhamba thakame, nĩ ũkũhamba thakame. Na ndarora aciari ũrĩa maikarĩte, aciari maikarĩte me very desperate tondũ gũtirĩ mbeca thĩinĩ wa economy, mawĩra nĩ mahagũkire, ũcoke ũtuĩke funding ĩrĩa ũngĩheo gũtirĩ, ũgacoka ũgabanga line kwa mũjumbe. Ũngĩkorwo na form gĩcimo kwa mũjumbe mũndũ akorwo abangĩte line wiki ĩmwe, form ĩyo ũthiĩ ũcainĩrwo nginya nĩ university ũcoke ũrehe ũcoke ũheo 5,000. Yes, rĩu ũgakora ndũnateithĩka, mũciari ndararĩ handũ arateithĩka, mũciari rĩu ahinyĩrĩrĩkĩte na nĩ wagata handũ hega ũhoro wĩgiĩ ũrĩa megũkorwo makĩ feel poto ya kũingĩra thĩinĩ wa thukuru. Koguo nĩ thĩna, ona nĩ hĩndĩ thĩna wambĩrĩria kana nĩkĩ? Nĩ hĩndĩ thĩna wambĩrĩria tondũ rĩu rĩ poto ĩno rĩ thaa ici tũratuĩka nĩ mararegister chemist. Rĩu twaingĩra poto ĩngĩ njerũ twamba twathigana na ĩrĩa ĩraremete gũtwara ciana, ũgakora mwana ena 0.72 na etwo day school na mwana wĩna 0.46 nĩ etwo cukuru ya boarding. Rĩu twaingĩra chemist tũtirĩ twamĩtũmĩra no tũrahope nĩ gũteithĩrĩria kũplace. Unfortunately gũtirĩ mũndũ ũrarĩria aciari, rĩu ithuĩ tũthiaga tũragio ciũria. Ta rĩu Nyeri ndĩroririo ciũria nĩ aciari mũno makanja we nĩ gũkuhĩrĩirie Nairobi, ngamera ona ndakuhĩrĩirie Nairobi ndikuhĩrĩirie Jogoo House kwa ministry. Makanjĩra rĩu rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũratwĩra ũrĩa tũgacagũra na kothi iria tũgeka rĩ cukuru na ma subject rĩ ciĩkũ, tondũ poto wathiĩ gũ search ũrakora poto ĩyo rĩmwe nĩ ĩragwa, rĩmwe ndĩraruta wĩra, arimũ matirĩ marekĩrwo ciana tondũ ciana ciagĩrĩirwo kũrũndwo nĩ ministry. Mwarimũ athiĩ akona ciana ciake nĩgetha ahote kũmacagũrĩra macukuru, matirĩ maraciona na cukuru nĩ ciahinga tondũ irakĩhinga rũciũ. Koguo gĩthagathago nĩ kĩingĩ. Funding model nĩ twa scrap ĩrĩa ĩrarutaga wĩra, ĩno ĩroka njerũ. Koguo gũtirĩ university ĩngĩ plan budget yayo ya the freshers tondũ university nĩ mahotaga kũ plan. Ta rĩu ĩno ĩngĩ nĩ magĩrahotire kũ plan tondũ nĩ mekuona allocation from last year rĩ andũ mahetwo atĩa. Rĩu ĩno njerũ gũtirĩ university ĩngĩhota kũ plan mbeca iria makona. Rĩu megũikara metereire, nĩ maraeterera ciana no ndũĩ mwana ũyũ akaheo mbeca cigana na mwana ũyũ nake ndarĩ aramenya ũrĩa na mwana nake ndaramenya akaingĩra rĩ. Koguo mwana ona ndoĩ kana ekũingĩra medicine kana aingĩre sociology. Rĩu ekũingĩra medicine ambe aingĩre kũu aheo 60 akore na thirĩ wa 270. Rĩu next time aume ningĩ awacoke fresha. Yes, kwĩna thĩna mũingĩ but unfortunately this is the work of the president. Nĩ twamũheire itua rĩu, itanya rĩu atongorie bũrũri na ĩno nayo funding model tũtiũĩ nayo ĩrarutirwo kũ, kana nĩ discussed kana ti discussed kana nĩ borrowed from any other country. Ndĩũĩkaine no niĩ korwo nĩ ndĩrorio tũngĩacokera twarĩ nayo hĩndĩ ya JAB, Joint Admission Board, nĩ twamenyaga ũrathiĩ kũheo 40. Koguo ũthiĩ wĩbangĩte na ũrĩa ũkongerera icio ingĩ na nĩ mwana wothe across the board. Na nĩguo university tũracoka o ũrĩa mwana maheagwo wa Alliance aheagwo 17, wa day school agaithia atĩ nĩ irio kũringana na iria ataratũmĩra cia boarding. That's what is going back. Yes. Na ngĩrora mwaka wa 2022 President Ruto akĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ akorire ma university na makĩria ma mathirĩ bilioni 60 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mathirĩ maya mongererekete makambata na nginyagia thaa ici kama university maya maoparĩtaga university maya maoparĩtaga na mbeca icio iria irariricio ĩ tondũ maragĩthomithia ciana kũringana na mbeca iria maraheo nĩ HELB na scholarship ya ministry. Koguo rĩ mwana erwo nĩ mũkũheo mbeca na mũkaheo release rĩ mũkaheo list ya ciana na ĩgekĩrwo hau notice board ũrĩa andũ mahetwo mbeca. Koguo kĩrĩa ũgweterera rĩ nĩ mbeca icio iriricio. Koguo university ithomithagia ĩkĩoyaga rũni igathiĩ KCB igakĩmera nĩ twetereire 1 billion tunengere 800 tũrĩhe arutani oguo ikauma kũ igathiĩ cooperative ikoya mbeca ingĩ kidogo tondũ lecturer no nginya arĩhwo, aruti a wĩra no nginya marĩhwo, andũ aya no nginya gũkorwo na thitima, generator,
no nginya irathi korwo ci proper, so ugakora university iratumira mbeca nyingi muno iria matonete na niguko na thina tutangimuoera roni na nja wa bururi ugo tuoyaga tumaroni nie ndiramenya university nyingi iguthie ciambirie gucokia mirango na nituonete uguo tete tutionete uguo ta bururi, so nigio gwiciria university cireciria ni kabacingia hingurirwo kamwenya karia mari nako maugaga self sponsored tauni kabiririe kuhingwo mukamenyaga ndina ciana cia self sponsored na nicio cia maintainaga university taruri ndi KU self sponsored ni ya maintainaga KU tondu rakora ciana icio ni ciarehe bilioni ta 2 tondu nicio cirerihira mundu ni aramenya ndingira na cheki ya 70 ndingira na ya 80 na ni uramenya ndungiambiriria guthoma utarihite, so ugakorwo ukimenya cukuru yako ikimenya twina self sponsored student ta 2,000 koguo ni magakorwo makiriha mishahara ino tutigukomba no government supported student acio nio makona thina uria muingi muno thiini wa university tondu we ni aramenya ni ahirwo mbeca ciake yes iwa he mbeca ciake wenda korwo na bata na ici ingi nginya cia hostel tondu ikarengo haria. Hai no turagithie na mbere muriro Inooro TV thie na mbere na kunyandikira kwitukira njira ingi citiganite citu ciothe na unjire maundu maria murathie na mbere. Kagame ndakuona changamoto za elimu nchini zimekuwa zikichezewa sere na kufanya wanafunzi wengi kujitia bidii zao katika elimu ya juu. Ahadi ya serikali ni wibo usiotamanika. Tesira ndiro cia thirikari na rwimbo rutangienda kuiguika handu o hothe. Maina ungirora thiini wa different students aria makoragwo thiini wa Karatina University na kuria kungi guothe na Maina ni auga kindu gia bata muno Muraya maraumira ni tondu matirathoma, maraumira ni tondu aingi ni mandifaire na maundu maya mangi mothe. Future ya a young person we ukirora arutwo aria ukoragwo gitongoria, future ya young person ni hana atia na turathondeka bururi hana atia 5-10 years to come. You see, undu wa mbere future ya beũ njithi it always remains bright because taru ni ta comrade jitikitie I'm always right koguo jitikitie ni ngaumira nitatoboa siku moja that one I have no doubt of but the system iria iho ya thirikari dira guarantee the brightness of my future. Thini wa 2024 the finance bill protest niyo na finance bill ya gwithio part of the requirements to the president eke ni gufuta cabinet tondu cabinet yake ndi ihurite ateti aingi na ginya ministry ya githomo niyo yahetwo ndio minister wa hindi wetagwo Ezekiel Machogu ari governor aspirants wa Kisii na kiama kia UDA no agwa akiheo ministry ya githomo ita political reward wakora mundu ucio ri acokerio nitariguo kwacokerio wethie witeithirie hau no riu hari araneo eteithirie niho hanyitiriire future ya andu aingi na future ya bururi tuga andu ameherio makieherio no president yakiaga na thirikari system ya thirikari ikiaga kuonania the spirit of goodwill magiturehera Migos yongorora history yake niwe wari deputy niwe wari running mate wa Machogu thini wa Kisii gubernatorial race kuguo yacokirio o ateti nikirona this crisis ciho tondu ateti kaingi na kaingi nitwendete nimendete minyonyo taru help tukiaria horo wa help kwaria ma from last semester tukihingura mwaka ucio rariho riu yajitie kuhana tari PR. In fact I'm very 100% sure thirikari kaba ituime scholarship no tukihingura September help ni sigako sikitio ndio tayari gutuhorerie kamuonia comrade wakati ni sasa wakula kuku lakini pale kwa kulipa school fees tunakula kama kuku unaona so kidogo hau hatireka ati na ruri juge hako igiorio sasa ngirora history ya Fred Matiang'i he was a technocrat na aria ma implementaga miake ya hau kafere ndio kithomo gitia na crisis nyingi. In fact hata saa hizi nyingi hoya tu even if uri hau ni mutetiri na ni kwarehwo marauga riu no twikia a new policy ya githomori we can do a policy mean testing ni gerio na university fulani ya hituka ko ule ni gerio na university ithano handu ha guka kugeria in a wholesome ni gerehe crisis ingi andu mathina mbere na kudifa arutwo nginya thaisi ne mareyuraga watu desperate souls gunism ni kuingiha ndiko kuhenia gunism ni kuingiha yani resistance na tiate
ithuĩ young people nĩ twendete mũno kũrũa na thirikari because at the end of what for rĩu maratũhe reasons day in day out of which we can solve because this is our country and it means all the good to us. Rĩu rĩ ministry na bũrũri kivyetu twita uchumi wa bũrũri ũgũcipwo nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Rũciũ wĩragwo jau rũru rũngĩaga jau nĩ kũhuka rũhukaga. Rĩu jau icio cia bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ithuĩ. Rĩu eko mũgũtũhinyĩrĩria nginya haha thukuru mũtirenda gũtũteithia kimasomo hapa mbele kutu create chances thĩinĩ wa economy. How will it be? Harakinya hamukambia kwĩita to nĩ ũkũnjĩrĩte ũguo. Reke ngwĩre arutwo kwĩ o mũndũ kwĩ kaũndũ oĩ kũhandle pressure kivyake. Atondũ university leaders nĩ twaragia tukurania ukaigua shule yenyu mambo inakuwa magumu. Na warora tondũ ona mũndũ andũ meka kiũndũ nĩ matigaga tũmarũa. Hiyo masomo imekuwa ngumu, wazazi hawawezi kufanya nini? Mimi nimekosa maisha, acha mimi nifanye, acha mimi niendange. You see, it is very sad, very devastating. You see, we tũgũthiĩ na mbere Mũraya ndĩrona ũrĩa kwĩna ũritũ kũrĩa thĩinĩ wa mathukuru korwo mũrutwo ũcio araria handũ-inĩ ha arutwo angĩ na ruo rũrĩa makĩrĩ naruo. Athiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra mũrũrũ wa Inooro TV. Ndĩrona mũgeni wa gatatũ nĩ akinya gũcererwo tigũtĩra Mũiga Ragara mũikarĩri gĩtĩ wa UASU kũrĩa thukuru-inĩ wa JKUAT. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ na ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya uge waku. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Kwa ndagĩka ĩno ketamba twĩkĩrie hanini ndacokereria tuthiĩ na mbere. Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. O ti mũgũnda wa Edeni, o nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya Lamino ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Wahetũkire kĩgeranio kana nĩ kũiyĩra? We ndũramenya atĩ mũndũ wĩna thĩna wa kũhaicia thakame ndagĩrĩirwo nĩ kũheo cumbĩ na maĩ maya wandehera ha mandimũ nĩ ta cumbĩ. Nĩ ũramenya tata? Rĩu maũndũ mothe nĩ mega tondũ na Mr. Darmia nĩ acokete. Gũkwĩna thayũ no twarie ũhoro wa ũhi. Vikram, niĩ ndĩrenda ũtigĩrĩre atĩ nĩ wahe ndeto njega na rua. Njikarire rumu ĩno ya thitoo mũno nginya nĩnogire. Kwegera nyitana guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora moritũ marĩa magomeire gĩthomo na mũno makĩria gĩthomo kĩa igũrũ. Ũguo nĩ kuga ũhoro wĩgiĩ university ũndũ ũmwe na colleges. Nĩ wakĩigua twĩna mũrutwo T Steven kuma kũrĩa Karatina University, twĩna Joseph Mũraya na Mũiga Rũgara nake nĩ agĩkorwo agĩkinya. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UASU kuma kũrĩa mwena wa JKUAT, Jomo Kenyatta University. Karibu sana. Gũcererwo maugaga tigũtĩra na pole nĩ ũndũ wa jamu. Thank you very much. Yes. Ndagaithia mũthikĩrĩria na ndakiwa nĩ wega nĩ gũtũhe kamwe ka tũke twarĩrie ũhoro ũkoniĩ gĩthomo na mũno gũkĩrora kũrĩa kũrahĩngĩcana na tũgũkĩaria ũhoro wa kũhĩngĩcana tũngĩkorwo na solution onayo no tũheane
tondu thirikari nä njå nä thikagä ria inoro. Karibu sana kule JKUAT, maundu mahana ati arutwo ni marathoma ni maraheo mbeca uria kwagirire ni maratiga guthoma ni mareka igeranio maundu mahana ati muturire wa arutwo kuria na mbeca uria makoretwo makiheo ni thirikari? Ke njuge ti kwega muno tondu ino funding model ya introduce kindu 2 or 3 years ago the gwiciria ni ra fail and it has failed to an extent tondu mbeca nyingi itirakinya on time. University nacio igathi ikagrade to a halt igakinya handu ikahana ta cia rugama ta cia gondo tondu mene new funding model no yoka yokire ikieheria kindu gietagwo capitation. Capitation niwe hutha yatumagwo ni thirikari nigethe irihe arutani a university mishara no riu capitation riu gwetwika tondu murutwo ni aheo HELB na heo scholarship na ena household iria ariha mbeca icio nicio iriukaga ku consolidate na university ikariha mishara nega ikelan no riu ciukaga ati ona ciari makao mariha household which is also difficult of the amount akuria HELB na icio scholarship mbeca ni iceragirwo ici ciukaga kuma gwa thirikari na riu tondu yokire the new funding model yajirie ko 3 years ago ogwo ruto aria maingeire nayo first year riu maraingeire fourth year ko ne kuga capitation yokete reduce it to 0. This July most universities are receiving 0 capitation to especially university ita na engineering kana medicine ko thiria more than 5 years more than 4 years so ko university offer courses thiria up to maximum 4 years matiri na capitation this July so icio university na thirikari nayo nejerere gutuma HELB na nejerere gutuma scholarship na aciari matire no aingi matire no hoti wa kuria aciari magite hoti wa kuria niki tondu hindi ya mekire allocation cia buds iria maheanaga most student aria mari need matia mahiro still bad 5 actually mahiro bad 1 na nere ari almost bad 0 ne anini mono very minimum so ari othe mahiro bad 4 ari igi mahiro bad 4 na bad 5 so ni aciari nini mono mena capacity ya kuria feed area required so technically universities have no money in fact as we are talking we are on an autorama kana musharo wa July university ni ikuhota kuria with 0 capitation tondu tadeu I remember JKUAT ya receive kedo 200 million no payroll yayo ni 450 million so market receive 200 million magake haso kuria magwetha 250 million nagetha mahote payroll rimwe makaga icio 250 makamba makahutha ici 200 kuria net salary ko ni kuga ya kone woete loan ni urare go cia sacco ni urare go cia insurance hado o net mushara kuno ko ngiri magana mere net yakwa iko ni ngiri 40 icio nicio kwamba kona account ine ko ni kuga roni ruria woete fegi rutinariho ako wina roni rwa sacco rutinariho ako wina insurance urite hado ya mwana githomo dinariho meaning wale ho net salary but the bulk of your salary yatigwe tari ndehe na riu that is where we are as members of academic staff na also all university workers riu eo igacokega cascade kuria arutwo tondu arutwo health ta health bwitokite na mutode na capacity ya kuria household ugu mutwo cio technically darihite kindu university so university ndingihota kumwitikiria gwika igeranio so arutwo aingi matirahota gwika igeranio na tene university nera tekage kumeka igeranio HELB na HELB bwitokite icio scholarship no riu marakinyina handu marakio ona icio itiroka na ginya household detail nuko tuka murutwo tatumeirwo mbeca icio ciothe ndareka igeranio current Turaiguire president akiuga riu kwambia September arutwo matire rihaga to kwina mutaratara wa watho gutwarwo thiini wa bunge nigetha ukorwo gicenjia HELB na nigetha arutwo othe makoragwo makiheo mbeca ni thirikari. Turaigua nake Migoso Ngamba arauga taciari nao mena biru ya gucokaniriria kigina giki giothe hamwe na nigetha arutwo othe nao makorwo makiheo mbeca. No uraria manahi kwina mwihoko ijimono nyete kugweta undu umwe nyonete na thina wa thirikari ino and I'm very sorry tondu president gukoragwo ari front line ko implement a policy it's very long tondu the president yo kaharia front line ko implement a policy kugia na thina tondu guti mundu ngimu question kana question policy yo kana ginya mwire ndirathie wega tondu were niwe wi haria policy oyo the nanda igwa mwanake wa kiugo guo policy oyo the ni edaka process ya implementation
na kaige process ya implementation policy yendagwo ko implementwo ni technocrats not politicians na process yothe policy yothe ke implementwo ni kindu gitagwo monitoring and evaluation ikaroragwo kana nira meet goals na objectives na deliverables iria yaseteirwo ikianjio nigetha akorwo he handu irathi ikoneka ni ogoma ika-adjust quickly nigetha icokera-ini tondu tikuga policy koragwo perfect at formulation policy ni ko perfectagwo during implementation na gutire policy implementagwo 100% the way it was formulated so ria ndingenda kuga ni ati riria president yoka haha mbere nginya niwe wa launch I think already there is a problem tondu kindu giothe kiraunchitwo ni president na hinya mundu ngiguthi hau kwanjia kuga gitiraruta wira mavice chancellor no mathire State House makiuga ni rauta wira na after 4 years na magioka na ithu magituna in the university tutiko na thina miaka 3 igithira ine igithira university uko china becha take leo thaichi marachokire kuga gutiri onake becha gutiri university ni kugwa idagwa and the worst thing is that university no kuhiguro ya higuro ingi the government is igwa nen mahigura ke usijui Nyandarua University mahigura ige na rugongo Baringo University Narok kwena na Narok so you mwaje university ige na ile si homotira hota go sustain but I have a solution mbona geshimo one the kali no ginya abe erehem arutani meshara directly from exchequer tau modo othe uri hago kuma from exchequer ni ari hetha ici mweri 25 arutani high school ni ari judicial service commission every salary iri hago ni commission teacher service commission judicial service commission parliamentary service commission all those commissions and of course the police service commission na cia jechi ni ire hete mechalo already tondu icho chuma exchequer direct tondu andu acio maofaga what we call a civil service civil duty civil duty ni guteithia thirikari ko implement policies ciayo tondu ithu to implement a policy ya guteithia thirikari go train human resource nigetha bururi ukorwo ukithie na ugi progress mbere tondu ni ko train the highest human resource in the country leo ndungehota gutwikora implement human resource no mundu uyu urathomithia murutwo ni wejeta ire fees yake ndirihe muchala ona borithi matietagira kungania hongo nigetha merihe muchala kana that kind of thing kana rutania primary so what we are saying thirikari ni take over responsibility ya kuriha michala icokie capitation area yari kuo before 2013 tondu uhoro wa capitation kunyihio ate university ajie kwiria marehe the sponsored student na university ajie kwirwo ciunganagie mbeca na kumeche riu ninge matiangi came ake standardize githomo gukiaga arutwo self sponsored riu university rogania any money new funding model ragiuka ina a lot of hopes na hype no riu nuona ni ya fail so we need to go back to the drawing board no kindu kia mbere no nginya mwembe murihe andu micoro mutingihota kuima arutani mechara na mu expect university survive because we already have that problem muraya no athikiriria muthuri ucio rogara nio kana horo mwega no horo muritu tondu agikorwo mwarimu wakwa wa university ndamba kwamba gutigana na horo wakwa wa masters ndakiona riu mwarimu uyu angiko areheo neti ona ndigwiciria ena mental health ya gukorwo agithomithia to be sincere tondu agikorwo ndunarihirwo ngari iri uthiaga nayo na ni ya roni ndunarihirwo mortgage yaku ndiraikara ngeyuria atiri university ni ciagirwo gwika research nundu wa kurenew mathomo macio agikorwo mbeca tu cia guthie kirathi gutironekana ri cia research ikumaku na nicio mbeca iria nyingi muno tondu tumagirwo go magika na ni agigwitwira uria mehariirie ni undu wa murutwo uyu wa grade 10 to murutwo ucio eguka akienda a lot of technical skills and courses na ngikorwo university gakorwo cirindiceirwo mbeca icio tondu njue university ni kuhitaji mbeca nyingi muno nigetha makorwo magika robotics na nyamu icio ciothe tondu ciana icio iroka na maundu macio mothe koguo kwina thina thiini wa mathomo na bwana Maina ni akugite ciana ni ireita na ikanywa dawa muno ni dawa tondu kuria gwitu ni tukona department ya counseling na ciana nyingi cia university ni inyuite dawa no amuria niki kindu kia mbere agakwira first of all ni arona uria muciari arateseka gwetha mbeca icio
secondary arathoma atoy kana ni agekeranio no imagine uthomete uguo ratinda library utuku na no misi kigeranio ni undu wa mbeca thirdly ndareka kothi iria endaga tondu iria endaga school fees yake ndingihota gwikika tondu aikore nda engineering ni ri na no igwa tuga engineering na medicine icio cituragia university kothi ici ingĩ ni cia kunyitirira angikorwo mwana ucio ndaraga nicio ciina andu aingi nicio ciina andu aingi cikona andu aingi haha kiria mwambiririo ni egukwira makirikia marikagia andu aigana ni egukwira mwambiririo koragwo na andu aingi andu agimo makaremerwo gicunjĩ kinene kiremagwo ni undu nginya wa guthoma tondu igeranio nacio ni cia tuigire cia kuiyo na ki magathie kuria university gutiyikaga kigeranio no na wageria ndungihota gukiia ciothe tondu university is very tight rumwe makaingatwo ni kugwa makaingatwo makiia aria angi makaingatwo ni undu wa school fees koguo gakoraga kurufu kanini tu no kokarikia na karikio na kokahinyirikiire muno ugakorwo muciari ucio guti kindu atendetie endetie indo ciothe koguo kwina thina especially mwena ucio wa gutuika ati na nikio ndetekia nikio professors a university marageria gwetha undu ungi mangika kuunja ugakoraga kaingĩ arenda guthomithia online classes tondu na drive ngari yo everyday guthie cukuru iragari maguta na maguta macio ringi mbeca igacererwo ugakoraga mieri iri tatu matiritwo aiko mbeca cia Julai matire marona ri ndona hau hena thina mundu ucio no wageirwo akorwo akimaka maratathi 2,000 na ena muci na carton na ndari ararihwo na ndoya karihwo ri ekwamba guthi gwetha university cia private ya ithia ihuriririe kanyamu kanini na iko university cia private bwana Gicimbu no kwa kamara kama nyumba na magorofa ri ni kumaanisha ona ici ingi cia gwitu ni kuhotomio hotomithitio ni thirikari kwaga kuheana mbeca na oguo uga bwana Rugara ungikorwo president o mwaka hindi ngine wa announce iteria iragoire riu ino ngi njeru no ora announce ndiwe kana we mundu angikorwo ni ari agoithia ngari akwire riu ino ni njeru na no we ndereba kana no ukorwo comfortable gukorwo hithi Dado endereva ando aragoithĩtie wengi na no yo ngi no watwirite ino riu nginya Mombatha ikigwira faro na yakinyire voi na ngi ni auga riu kwenda ni arehe nganyengi na ni tuunikite maguru iyo ngari ndigwiciria andu ngi ni mekuingira na ndiagweta kaundu kiega Rugara ni auga uhoro wigie nituronete president agita na njira nene andu aria marathie thiini wa State House agita arimo makihura ruhi makiinukia kiria mainukagia agita ni ta kuma hongaga meciria kana ni gukorwo na mundu witagwo Nicole Machaveri ugaga atiriri the end justifies the means na ni huthu muno president akorwo ni aratumira model yo ya Machaveri tondu gutongoria andu ahotu ni raithi tondu lecturer muhotu na kwina bahasha ya ngiri 20 ni egwiciria horo wa bahasha ya ngiri 20 ambe atigana maundu mangĩ tondu nake no mundu koguo ri andu makoretwo ni unginjuria hakwa na ndaugite haha mwaka muthiru thirikari irenda kuhura githomo gituike useless tondu ni moi kwina ciana nyingi muno thomu na gutire mawira unfortunately koguo githomo githombocanitio githuke gutuike gutire na andu mara graduate na kothi njega na ki nigetha tu maberie ku blame kothi iria ireku macoke maberie ku blame kothi mablame ciana we niwe wekire kothi njuru tondu nie kuma president aingira hau nie ndire ndona na willingness na uhoro wa githomo tondu niguo mwena uria ndi ingirora maundu maria mothekaga na kuona watana mo tondu angikorwo mbeca icio cio zuratwarire orokarau ni ikoragwo kuo then cingitwarwo JKUAT na KU ici twarwo guo tamu imwe ndakwira resources icio ni enough andu agwa Nyandarua hostel icio turakari kaita tangiamba kuri hathiri uria uri kuria JKUAT na KU ni ona ni mwamakia tondu Nyandarua ni gwito na niturakiendaga ikokio na university Nyandarua muri haindo nyingi cia thirikari niturake Steven tutanathie kuria Kajiado no athikiriria uria nginyagia mutongoria wa UASU akiaria horo wigi lecturers gugithomithia ona matakiri arihe thina to wanyu thina ne nginya wa arutani marauga ati uria bwana Rugara atana kwira ni riri andu aya kia staff tondu atetagira the members of staff the lecturers maga kuri ho ni ametaga maandamano na wona magoma timetable itu ni yathuka timetable guthuka iwe gutwika prolonged of course to no ginya mukave duration iria lecturers maragomete expenses cia murutwo ni ciingiha cia rent cia kuria na ni mbeca iria tutari undu ungi uguo thirikari irathomboca githomo kwaria manira affect quality of education
tutirakinya wa gwithimi ubatie guthoma ukaigwika you are an intellectual but uria kurathie kidogo the quality ya githomo ni ithukite na riu quality ya githomo igithie igikurukaga ku ni kugona future ya bururi goals iria tuigire ta bururi ati bururi miaka 10 miaka 30 miaka 50 tugakorwo twendete gukinya handu hana kwaria mahau ndigwiciria no tukinye guthiete uguo na mbere na ngwire tondu mwagire uhoro cio wa universal whatever kusema ukweli if we depend on the same treasury and the same way thirikari ikaga maundu mayo ndirona tugithie handu tondeko nginya kwina isolate disbursements uria thuria masira mauga aiko nginya counties iria cina level 5 hospital kwina arwaru kwina ki ni maceragirwo kuheo mbia ithuĩ watutirorite ithuĩ tuthiĩte rĩu niĩ ndĩarigwo tũgakirekererio citũ rĩ but generally ingihoya tu please let us have the spirit of goodwill to support githomo uria gibatie to support sector icio ingi uria gubatie because the system yawakaga as a whole nigetha future ya mbeũ njithi iende ikiwa sawa. Aya nitugukorwo tugithie na mbere muridi wa Inooro TV ngwihoka no urarumirira ndereti ya muthenya wa umuthi thie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citu citiganite ndamenyithio tobe tuguthuke nginya kuria kaunti-ini ya Kajiado tuigue nao aikari orondumwe na nyitite mi sector-ini ya githomo marauga atia uhoro uyu wothe we wigie githagathago gia githomo giki. Ritore kwa jetagwo Kamau wa Kariuki kuma Olkeri ward mage maragwetwo ni thirikari ira twene umuthi mataramenyeka and especially uhoro wa githomo kia university tondu ciana cia university ni iratuika cia kwagagio muno tau thaici ni kuri model ire yari kwetwo ya help kugicoka ukirehwo model igi na gutuika ciana ni ciatuikire cia kunyaririka muno na ndateithirio na ciana hanini na riu kuratwikire nyingi mugathe ndira miaka ni excitement niragwetire ni kurehe model igi ati iririhagira ciana iria ikuingira university kuma iria ikuingira September nirihagirwo funding yothe ya githomo kiao riu tukeyuria atiri tondu na ciria kyo ni mamakite muno thaici kwina ciana nyingi muno ciigirite university no ni cia dropire tondu funding model ya yekiritwo thirikari ino yaingira ndiarutire wira riu nyingi ni kwarehwo ingi tutikumenya kana ni kuruta wira kana ndikuruta nyingi wathikiriria oko ni ta minister wa githomo no ria rais araria maundu meri matiganite tondu ria tuwi undu wothe ugiko thiini wa bururi no nginya ugerere thiini wa parliament nigetha utuike wa guikirio vote nigetha abunge mawariririe nigetha uhituke nigetha ona wananchi mamenye atiriri undu ucio ni mani ukumateithia no riu undu uyu mugathe arokira akaigo u akaokira nyingi akaigo u kuga ciari magakorwo kidogo ni marakarite muno koguo no tuge ni wega undu ni wambe utana tuika wa kuhituka. David Njoroge muikari wa Kajiado North Olkeri ward tukite haha ni undu wa funding model iyo mheshimiwa Kamau weiga ona ithuĩ bado na ithuĩ twina tashwishi nayo ti ati ni kindu gitukenetie thaici tondu ni kindu kiraikara gikigararagio na ni undu wa guthaka na ciana citu muno na ti wega guthaka na mathomo o toguo kuhana uria president araiga tiguo minister araiga undu ucio ugakorwo nduratukenia ona hanini koguo ithuĩ mbeũ njithi tungiuga funding model ire ingihoteka kanire yari ya mbere niyo yahotaga guteithia ciana citu na cikahota guthoma ngijira ati ndarikia cukuru ndaigira university ndathie hara nyingi ndaga woni wa meramire ya githomo thirikari kunyima mbeca ugo thirikari uhoro wa funding kurora muno eni Thengio na ngatho nyingi ni ndirakunyitana njira njega ndi guku gicwa-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithii na mbere na ndereti ya uga wa muthenya wa umuthi igi githagathago thiini wa githomo gitu na tugukorwo tukieraniria na amwe a aikari a kaunti ino ya Mombatha nigetha magitwire o ni magitaukitwo ni githagathago giki kana o marakiona githagathago giki kiria gikoretwo githii na mbere atia tugukorwo tukieraniria na murutwo wa thukuru wa university oro hamwe na muciari nigetha magitwire o mundu kuringana na muonere wake iguru rigie githagathago giki ni njitagwo Pastor Thomas Kerie kana Pastor Tomaso kuma huko Mombasa kanitha wa Triumph Christian Center kurari the new funding area yaikarirwo the ni experts riria thirikari ino yaingirire wathani-ini na ni tugwitikanira ati ni koretwo na hiccups nyingi muno aciari ni makoretwo makigerera kihinda kiritu muno ciana ni ikoretwo ikigerera kihinda kiritu muno tondu gutiri hindi yo funding iyo yagacirire na kiruta wira uria kwagiriire
na ngwiciria no kio raiguire president mugathe William Ruto o thikũ itarĩ kũraya agĩtangatha akiuga nĩ meka review ya funding iyo na nĩ mekuhe ciana ciothe university. Ũguo nĩ gwĩtĩkĩra atĩ funding iyo ĩrarĩ kuo ndĩrarĩ njega na ndĩrarutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩũria gĩakwa nĩ kũria hihi no ni chambo ni kama ile chambo inawekwa ili kuweza kushika samaki kana maundu maya nĩ maikarĩirwo thĩ nĩ ataaramu na makamarũngaria wega makamanyorokia wega nigetha maundu maya magĩe na anja. Na koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩra mbere kuweka kipaumbele uhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa ciana itegũtofautisha mũndũ oimĩte kũ oimĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri. Kwa majina ni Joseph Uchengo Yuga, mkuu wa wanafunzi pale chuo kikuu cha Mombasa. Ukiangalia ile mfumo wa kielimu au ule mfumo wa ufadhili wa kielimu wa vyuo vikuu, napata kwamba the new funding model iko na both advantage na disadvantages. Vile vile the old funding model pia ina disadvantage na advantages. Lakini hasa katika mfumo wa kiufadhili wa new funding model tunapata kwamba disadvantage yake kubwa au changamoto kubwa sana ni ule wakati wa kufanya levels or what we call bands. Unapata kwamba serikali haijazingatia sana kimanani kuangalia kwamba the student is placed in the correct band for the funding of the university. Vile vile pia ina changamoto kwamba inachelewa sana kupeana pesa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini, na vile vile pia ina changamoto kwa sababu inatatiza wanafunzi, na ningeomba kwamba serikali kuu ikatenge njia mwafaka ambayo wanafunzi wanaweza fanya nayo kitu kile ambacho kinaitwa appeal kwa wale ambao wameweka katika bands ambazo si zao. Vile vile pia imewapa wanafunzi tatizo sugu katika saikolojia, maana hawajaelewa sana. So pia ningeomba serikali ikatume watendakazi wake kwenye vyuo vikuu na vyuo vya ufundi ili kwamba waweze kueleza wanafunzi kwa kina zile vipengele na vile vile zile vitu vyote vinahusiana katika new funding model. Thengio na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa marakiuga nĩ nĩ gwĩkoretwo na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na magakiuga gwa kahinda gaka kĩndũ kĩrĩa mangĩkĩenda nĩ ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mathukuru, ũhoro ũyũ wa funding onakorwo marakiuga matigĩtaũkĩtwo nĩyo ĩkorwo ĩtegũcirithĩrio hĩndĩ ya thĩinĩ wa mathukuru na ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ othe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakĩigua na mũrutwo akiuga o matirĩ maragĩtaũkwo nĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa funding kana ona aciari nao magakiuga gũkĩrĩ ona gĩthagathago kĩu, na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wao na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thegio Francis nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Timu yakwa haha thĩinĩ wa studio nĩ meiguĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na mbere, na he mũndũ ũranyandĩkĩra nawe mũroreri thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Ũyũ ndagĩtarĩ Maina kuma kũrĩa Kiambu aranjĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ selection ya grade 10 aciari makinyĩte na rimu. Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ kĩa mũraya, nĩ gũkorwo agĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ grade ya 10 na ũrĩa kũrathiĩ. Tũgĩcoka kũrĩ we Rũgara. Yes. To nĩ ũkĩũĩ namba rĩngĩ ya arutwo arĩa rĩngĩ maragĩthiĩ na mbere na kwaga gwĩka igeranio, na hihi wathikĩrĩria cases ciao nĩ ta tũhe challenge cia arutwo arĩa iria maragerera rĩu nĩ twehera kũrĩ arimũ na tũkwĩhoka nĩ mũkũrĩhwo Julai. Okay. Yes, kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ university ite na mbeca itingĩhota kũlani even the welfare ya arutwo alone. Na welfare ya arutwo yumĩte o gũkĩmahe irio, I mean kana ku facilitate nigetha murutwo athome. Kwĩ murutwo tangĩhota irio cia university nĩko irĩ subsidized yani cia hostel. Ũguo irio icio cingĩaga gũ-provide he murutwo ũngĩcafa tondũ agũthiĩ kũgũra irio commercial nja ya university. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gwĩka igeranio. Tondũ already kuma this new funding model ya introduce over 150 students nĩ maforĩte off the university na ingĩ nĩ kũ-defer. Otoguo mwanake wakugĩte aingĩ nĩ makuĩte ngoro makona gũtirĩ value. Nĩ ndikana ona ithuĩ tũgĩthoma, we came from poor families, no ta ithuĩ tũgĩthoma kĩndũ kĩa mbere irio university ciarĩ free of charge. Two, nĩ twaheagwo boom na mbeca icio ciarĩ nyingĩ tondũ angĩkorwo twaheagwo 5,000 hĩndĩ 50 ciarĩ 50-40 1990s.
ngiri 50 40 1990 ndũngĩci compare nginya na ngiri 50 ũmũthĩ ngiri mbeca icio ciarĩ nyingĩ mũno twahotaga kũrĩhĩra our siblings arĩa me thutha bithi na the same money na tũge sustain university nyũmba twaheagwo tũhũ so thaici arutwo aingĩ nĩ kũforma for it off the university tondũ university ĩkinyĩte handũ onere onagenda go exercise compassion kule arutwo arĩa nindi ndĩngĩhota tondũ yo ndĩrĩ facilitated tondu ko university already first of all ne facilitated university tari irastira ko kugania tufecha yongerere nigetha murutwo ne mwarimu one mucara nigetha athie kirathi oguo uga tondu tungikea mucara no nginya twite andu magitie mucara wao because it's a human right so mutu agikoti mo facilitated nigetha athie kirathi ndungihota kuiguira mwarimu murutwo tha no ngikoni urihite mwarimu already riu no mwaragio horo wa murutwo kana murutwo welfare yake nawe kororo atia no the university management no nginya mbere welfare ya arutani kana ya aruti wira nigetha yukerore welfare ya arutwo riu ukoraga rimwe university nginya ni lemirwo ni ko sustain facilities kuma lab ukakora university nginya lab the ingredients ya mahothagira guthie lab utire ite utire jigano for lecture halls ti naf todo intake nene umenya andu population ne athie kingihaga turigo university card na ne aherewa arutwo 10,000 no capacity yayo ne kindu 7,000 todo university nene national change ti kugwithia arutwo aria iretia todo nacio itire na facility the infrastructure is big but the facilities are small. The university na Nairobi for the last like 4 years egotake arutwo anini gukira Kisii University. Do you know University of Nairobi campus imwe takiku nene na gukira Kisii University itself? No ni rahota kwa arutwo aingi ani no Kisii University ni arutwo aingi gukira University of Nairobi. So what I'm trying to say ni ante kwena already a problem you mete kuri aruti ya wira iga cascade kuri arutwo na arutwo makinyera guka uguo umenye murutwo othe yuka university eciragia ni atofola in life. That is normally the mentality. Mwana wothe etwo university kuma okechagi kiao eciragia ni atofola in life. Ona tugaga wetwo university nie riu nenda uma gicagi. Ne uma gicagi. Riu umenye wachoko kalora at the expectations societal expectation iria ya asset iguru muno ati ungikinya university riu ningi utuike frustrated riu kindu kia mbere ndungihota kwanja gucoka gicagi ndirako yako ri arutwo maturaga riu tajuja moruraga onamwe makomako kuuta cukura matiri macoka gicagi no ni ma drop off university after miaka 5 aciari maigwa cia na iria maigire nacio ni iroka graduation nao magoka tonda kimeraga ndathomaga magoka maikara haria magona guti mwana wetu kuma hau ngo mwana ucio akora riu frustration cingithie beyond riu ukaigwa cases icio cia suicide but no ega kugweta kaundu ati frustration na not only with the students ona arutani mari ona frustration tondu uguo muthuru uguo mundu ena maratathi ma ngiri igere ha mako mark na ndure na mucara ndure facilitated kana we na frustration already we rested CRB to uguo twauga loni rwa kurotire metagwo fengi so we rested kuria gwa CRB zoguru ngiheroni ginya ne mobile apps iria faredi so modo frustration nicho cigate ni ukora arutani ginya ne marasink into depression and mo cases iria nyingi tura hado national even mental health has now become unnecessary otoria to titaga homa kana malaria mental health is now a common problem in the universities among students na ginya among workers. It is a real problem. Stephen Maina ongirora wega tene ni twekaga ohoro wigie harambe cia arutwo na kure icagi-ini ndirenda wicirie kiuria kiu katha ici harambe no ciekike andu matire mbeca ona wathie icagi-ini cia guthomithia arutwo Mururu wa Inooro TV njitikiria tambe twikirio hanini turacokereria tuthie na mbere na tugukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ria mwisho ria tabarira ya uge waku thie na mbere na kunyandikira.
mwaka uyu kinyuki kinya ria kwigwatira kiroto gyaku gya kugea na tiri muthenya wa kana tariki 37 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiria Top Care Lands Kenya Mr. Peter Mofiri Gicuki, Mr. James Macharia Gicane, Mr. Amos Karuri magukinyukithia ikinya gwa ikinya mitaratara ria ungirumirira niguo kiroto gyaku gikinyanire. Maria tukuhariirie inoro miraho abunge Mwakirima kuga kigayanio angikorwo gitikunyita kini kibaru. Minister Lee Kinyanjui gutetia ria marahahura agendi na aigithia kuhitukira uteti na andu atatu kunyitwo na mahitia makuraga mwonjoria kaunti-ini ya Kilifi. kwaga gutaukwo ni watho ti gitumi kiiganu gia kuhitia mwana ndari consent yake ikoragwo na muciari agiko ni wahikire kundu ciana ticio ona korwo nduokite na ciana na wokire ugiikarwo kuo na ni wahikire na nigetha we utige guka kuria turi ithue tuke hau hakunja hakuhi nawe tuguthomithie watho oro undu mwe taukwo ni ihoto ciaku thini wa Succession Act yugaga mundu wa mbere wa kugaya indo cia mundu ukuite ni mundu retwa ki spouse kiuria kiria we nakio ukoria kwa muhiano sa kwigweri na nejigete savings yakwa kuuri savings yakwa ngasirika vate mundu angikorwo ni anyitwo na ni ohwo mundu no ahanyuke igoti-ini guthi ku file divorce ithue na mawakiri maria turi namo guku tugagucokeria ugataukwo ni watho oro undu mwe na kihoto giaku every year menya kana sako yo ni ari new license wina ground enough ya kumutiga aikorwo ni ohwo thini wa tabara ya menya kihoto giaku na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Mono studio na nima togo watariria muthenya wa umuthi thiini wa ndereti itu tukimurika uhoro wigainie na githagathago kiria kigomeire ruhonge rwa githomo nyitanire na amwe aciari na aria kana aria magukora magitutariria hihi woni wao wigainie na githagathago giki kigie uhoro wa githomo kana ruhonge rwa githomo ni uriku na muno makiria mabata mao kana mendekithia mao kwagirithia ruhonge rwa githomo ni uriku hino kuhiria haha wanjitie na ritwa utire witagwo atia na wimikari wa matura mariko na ruhonge rwa githomo raruona atia hamaritwo njitagwo Monica Gicung'wa nyumite Ngando itura ria Ngando ri Dagoretti South na uhoro-ini wa mathomo ni handu hahingicite aciari muno na aciari ni marigitwo ni kukuroretwo na ni kukurathio tariu he cukuru etagwo Ngong Forest he andu marathiete nie ndiroragia aciari niki ciana ciraingatwo o muthenya ciana ikoragwo mucii na ndiratuma mwanake na mutumia wa nyumba 10 riboti iria mararehire ri mwarimu aramerire wetini we urenda kumaingata no ndari na mbeca ona tarabia iria mahego cia capitation ri araiga mahego 200,000 ena ciana 500 nena primary yo na junior secondary wona tara ena arimu wa BOM tondu nginya arimu matire mahewa arimu ukona mwana ucio athoma tariu tamu ino tungitara ithe matiraiga wiki ino ciana nyingi ona gutire kindu cia thoma tuge bia ciorira tuhu mathomo morira tuhu tondu gutire amaretwa njitagwo Joyce Wangui Wacege nyumite Rwai Kamuru budget iyo ri ndingiiganira ona tukirora wega biu budget ni thome na budget igithomo ri ikoragwo itariirwo maundu maria yani mbeca ikoragwo ciganitwo koguo metha-ini thaa ici hatiri kindu hatiri bata wa ukenia andu kindu kiria hatari koguo ciana ici cia university ri githomo kiu kirwo ni gia tuhu ri hatiri githomo gia tuhu ni kuhenia ciari toguo mwenzangu aiga ni kuhenia ciari marie mbeca magiciragia ni megwika atia magiciragia ati githomo ni gia tuhu na guti githomo gia tuhu nie njitagwo Amerika huho na nyumite itura ria Njiro na Njiro is Kasarani na itura ritagwo Maisaba na ndi mwarimu riu nie mendekithia maria ingenda thirikari uria ingenda thirikari ike ni yarie ituike serious na uhoro wa githomo igerie uria ingiteithia ingigarura maundu maya magukorwo ati aciari ni marastrain muno tondu gwe thukuru imwe na uthia ukarigwo kana eno ni thukuru kana niki
Gatho otoguo wakigwa studio macio nimo mendekithia ma aciari na muno makiria o hamwe na arutani gutigirira ati ni makoro makegerithia ruhonge rwa githomo muno makiria riri turorete gukorwo tukiingira ikereka rieru ria kana aruto makoretwo makiingira ikereka rieru ria guthie mathukuru ma university na magathingiriria ati thirikari na gukorwo ikioya ikinya riria riagirire gutigirira ati ruhonge rwa githomo ni rwatiga gukorwo rukiariririo mahinda kwa mahinda na ikorwo igitigirira ati mbeca cia kuigana ni ciakorwo cikeigwo thiini wa ruhonge ruru ucio niguo uge wa aikari matura magoko Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa ngacokia Morokore we studio. Thegio muno Wainaina wa Kamukwa ni undu wa ripoti iyo na kigiriko kia aciari orondo mwe na nyiti itemi thiini wa sekta ya githomo gwiciria ndeto no tungimiaria no tumiarie nginyagia mweri mugima egie githomo. Thegio mundu etagwo Muriithi uranjira ati university funding needs an overhaul, restructuring and equality. All students should be given equal allocation, get help, otherwise thogora wa ngamira urikoragwo wina goro gukira thogora wa ndege. Niguo akiuga tumba kuri we Maina. Na uhoro wigie tene gutie koragwo harambe thaa ici murutwo agikinya muico na rĩngĩ ona wathie kuria gicagi-ini andu matikumetie harambe tondu maugaga riu matiumagira uria tumagira tene ati uri uraigua wega murutwo wa gicagi kianyu ni ahituka ni ekirwo harambe ni athie thukuru. In the past harambe yari very much possible tondu regimes iria ciari hore taru ya Kibakiri ni yahanite ta implement almost free primary basic education wakora musire cio ndanathi cost nene agifundithia murutwo wake guthie through the primary education athi secondary ri iria kidogo arakoretwo save ni cirahota go sustain the literal amount that the parent is supposed to pay thini wa high school kuguru na andu maigua ati mwana kiocio kana mwiritu ucio nenda guthie university na ni ahitukire kiria araga ni mbeca andu ni makuga hasa ndangithoma kuu guothe eso KCC age no riu thaisi ukirora kumana kuu thutha CBC in crisis ona gutire na capitation arutwo aciari mafoso kugura maundu maingi kugura indo nyingi ndio kava githomo kiao wathi thini wa high school kwĩ necessities thirikari ya provideagira murutwo thaisi ni undu wa lack of capitation maundu macio maroka meyeheretie one by one riu gakora githomo generally as a wholesome nikigite goro riu na mundu wathi university na aremererwo kugia harambe gwika harambe ningire kuraritwa tondu ti mundu umwe kaneri it is hundreds of thousands of students aya maremerwo gwika ati kuriha school fees ningi umenye kuringana na uria uchumi ningi wa bururi uhana ona aciari Kenyans ni maikarirwo muno kimuhuko mundu ndahota go save mbeca cia gwika maundu make thaisi almost everyone earning yake ni hand to mouth mundu ucio nginya ni ara ona dio ndio gaturehera mbica bwa turekana muhothi ndio gwagwite no generally mwananchi hana pesa kwa mfuko ndio maana unasikia akisema punda amechoka kabisa. Na muraya ongirora wega heki uri ukuritio handu uhoro wigi na aciari ari a grade 10 uria marathi na rimu ni Maina kuma kuria mwana wa Kiambu. SG ne joy nyatindikitwo muno ni aciari na riria twambagiriria kambuni na Central Career ni twakorirwo tugiuka muno nake haha ona last year aciari ungigwa muciari akiuga grade 9 na ni akinyite na rimu ni kumaanisha muciari ucio ndari na iman na thirikari na muno mwena wa githomo tondu aciari mani na tamu ino yothe meharagiria gucagura macukuru gutire mundu wa mera uria megwika tugacoka tuheo thikũ 10 iria tuheagwo kana 14 cia kwirwo ati muciari ucio akorwo acagurite cukuru na akorwo ciikiritwo poto-ini koguo kwina thina tondu poto ya thirikari kwanza ni ndito muno angikorwo ni raditoheranie na wira ucio niguo ndutagwo muthenya ri umenye ni ndito no ithue Central Careers ungithie kuria website itu ni ukuona ni tugeretie guthondeka kamutandao kangihota guteithia aciari nigo wahote gutaipu cukuru no wahote gutaipu subject iria arenda kuona cukuru iria iraumira ni tugeretie gwika uguo tondu turarikirie kuona muciari ari wiki na ndirangiuga uguo muciari umenye mwana ni waku thirikari yugaga andu othe ni ayo no umenye mwana ni waku nikio kibande ritwa ria muico rithomaga ritwa riaku koguo ri umenye mwana ucio ndungimutigira thirikari Alliance na mangu na cukuru iria ingi subject iria marathomithia gutiri kundu igucenjia tondu no icio githitire ko ni andu me grade 10 no cio magakorwo magika na ni twi subject iria cie compulsory koguo ri muciari uikare wibangite
no wona na ku university uragithie na ku ti kwega koguo ni kuta kwihari na thirikari irenda kumeharirie tene na ni undu raturithia ciari muno tondu muciari arendaga kwihariria nigetha riu amenye athie revision na riu ndanathie revision ainuka nginya atoe cukuru iria geka thirikari icoke yuge gutithia gumicemanio third term tondu marutaga circular ya kuga uguo na muciari ucio ndanateithika matire bareka nyamu iria tweragwo aptitude psychometry itire irekwo thirikari ndirauga kana ni igekwo na cirio hau criteria-ini nicio criteria namba 3 criteria ya mbere ikoragwo iri mwana arenda gwika ki subject iriku gucagura ni cukuru iriku cireka subject icio criteria ya kere ni kuhetuka grade 9 eka atia KJSEA result criteria namba 3 ni psychometric and aptitude assessment kuma gwi thirikari na imwe kuma gwi cukuru cukuru itikire iramenya imwe kana ni ciagirwo gwika tondu ithuĩ hau niho tutaithagia muciana na muciari gukorwo agika career planning na career guidance ya mwana wake nigetha ambĩrĩrie kwĩharĩria nĩ cukuru irĩkũ ciraheana maũtaro macio koguo nĩ gũkorwo na thĩna mũno mũnene haha mbere guidelines icio tondũ cikumĩra hi na hi na mwana ũcio no arendwo eharĩrie ndakwĩra tũtigĩtie thikũ 54 maikarĩre kĩgeranio na harĩ thikũ icio 54 14 no igua nĩcio magakorwo magĩcagũra macukuru koguo mwana ũcio ũrĩa angĩcagũrĩrwo cukuru njũru na nĩ arenda gũcenjia twamũtũma kĩgeranio arĩ na mwana wĩna stress gwatuĩka haha lecturer angĩkorwo atarĩ na mbeca rĩ na student akorwo arĩ na mbeca rĩ ithuĩ twamuhe marks citarĩ ciake ndona rĩu compromise harĩa aingĩragĩra ya student lecturer relationship nĩ ndona harĩa aingagĩrĩra ndĩrageragia kwĩyũria harĩa angĩingĩrĩra na nĩ ndona mũndũ ũcio angĩcemania na student wĩna kĩndũ kĩega harĩa kamakis lecturer ũcio nĩ egũikio mũhuko angĩkorwo mũrutwo ndĩ wĩna mbeca niyo ndatenda ndakiuga nĩ ndũgũrĩ ya kĩwendo koguo ĩroka rĩu na mbeca no wĩ na mbia niyo ndeciragia student mathiaga kuoya mbeca kwĩ lecturer no ndĩrona nĩ opposite nĩ lecturer hathiĩ kũgĩra mbeca tondũ ũngĩkũheo o ngiri karatathi rĩ na wĩnda tũratathi 2,000 rĩ githĩ na milioni 2 no nĩ hũthĩkaine na mũndũ nĩ mũndũ na values ici citirĩ na andũ othe unfortunately twaheana marks icio rĩ nĩ standard cia gĩthomo twarwa tondũ twatũma ndagĩtarĩ ũrĩa ũragaga andũ thibitarĩ tondũ ndagĩrĩirwo kũhetũka agĩrĩirwo kũgwa no nĩ ahetũkire through other means koguo tũrakorwo tũkĩonania atĩrĩrĩ kwĩrutanĩria kwa mwana kũnyita A rĩ ti important thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ ũkũnyita A na mũtirĩ na mbeca cia gwĩka medicine we ũthiĩ ũgeke kothi njũru kana ũdifae niĩ nyite C+ kana C plain thiĩ upgrade njĩke medicine rĩu nĩ atete uga mwana wa mũthĩni ndarĩ na mwene na nĩ president witũ aingĩrĩte mwana wa mũthĩni onake athomire na HELB ĩno haha Nairobi Hurumbarũ ahurũkĩte na Hurumbarũ ĩtũkue tũkinyie harĩa tũrathi aciari nĩ megũkorwo makĩmenya ũguo na nĩ ũronire bwana Gĩcimũ nĩ tũratirwo hiti na ũhoro ũcio rĩu ndiramenya kana hiti ici nacio nocio tũtwarĩte cukuru tondũ hiti ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩ rĩ ndũgatũme ngũrie hiti mũthemba niĩ ndĩ hiti ĩtagwo mũraya kuma Mũrang'a so no ndũngĩ Maina ũngĩrora na tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ solution iria ciĩ hamwe ta arutwo kũringana na challenges iria mũragerera na rĩngĩ rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari tondũ ona ndamenyera haha mĩrũrũngano ĩyo ĩraumĩragwo tondũ arutwo me indo arutwo matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa na na ũhoro wĩgiĩ goonism tondũ gwagĩthũka ũguo rĩ imũtirĩ gĩũka gwĩtia mũraya stage hwaĩ-inĩ rĩu rĩ solution number 1 spirit of goodwill kuma gwĩ system ya thirikari from the president from the ministry rehe policy make mean testing ĩrĩa mũkorwo at least yoneke ũrĩa perform within the overall nigetha ndũkakirehe a drum full of poison ningĩ ũrage system twanjie zero rĩngĩ thirikari tunza comrade bana tunza comrade kitunza comrade hata goonism itapungua lakini mkituachilia hivi hivi mambo itaendelea kuwa mbaya na pia universities sikumaneni na serikali lakini mutunze affairs zetu tutige ukihihinyo muno horo wa gwika kĩgeranio atĩ no nginya ũkorwo created the 100% at least we can reach to a situation that we can reach to a common ground ĩrĩa ĩgũkorwo ũkĩrora affairs ya andũ othe na reke ngwĩre Gĩcimo kwĩ mũndũ ũngiuga atĩ mũndũ no aingĩre kĩgeranio apenye ahote gwĩka gũthũkĩte mũno
lecturers magioka exam room ni makona the signing sheet iria fatie gusaina ndungia pia hau angikorwo ndurihite school fees na arutwo aigi a good 40% out of 100 mahitia timao mahitia ni mathirikari maigirwo into the wrong band magikirwo handu matangihota go sustain school fees iria maretio na iria muciari wake atangihota kuriha na CDF na donors no akiona nao mathiite matiheanaga mbeca nyingi. On the other hand, nginya tha ici guardians aria matari aciari makona andu mamarugamirire kumarira school fees na ki ona mathie makieheragia ona mundu akwirira ni aguthomithia no kuringana uria githomo kiragia goro mandu cio mathi meheritie. So it is a very huge burden na tungithie na mbere uguo it will affect future ya bururi. Rugara solution ni ile kuri tha ici uguo tugibatie gukorwo nacio to riu ni tugithira to riu ni tugithire na mbere tugikirehaga maundu maingi muno makiria no mbere ya Rugara reke njuke kuri we Muraya solution iria tugibatie gukorwo nacio tugithie na mbere na gutigirira ati arutwo aya marathoma rucio rwao ni rwega. Wa mbere ni policy citige gutuika declared on roadside. Policy ici ni mathi morie universities na morie ciana ici na aciari maoni mao ni mariku tondu taruga turenda kuigananio mwana no wakiganania mwana wa education wa muiganania wa engineering no indo iria marabatara ni indo itigaine. Secondary ni tutige kuoya githomo no huthu muno na gutinda tugicenjia ndakwira changes cioka ni citumaga andu mate mwihoko na kindu tungiuga mwirigiriro muno ati mundu ucio uraria ri no tumwihoke. Thandri universities lecturer aria mathiete kuria State House macokio kurigiro ni moe njira mathi mauge ni tuonete ngari ino ni gutukinyia na tandu rina tukinyia ri what else would we do tondu it's very shameful ati uratwara mwana wa a university akaenda kunyua dawa kana kuiuraga akaenda kurira tondu kurira no yakurira ukumwira medicine na ni mane yahitukite no tondu arahota kumika na ndirahota kurihika ri mwana ucio akorira ugakoraga ona gwitu office twineri mokite internship na niko different from university. So it's something that is real. Akoka kauga reuri I don't want to go home which is realistic. Gwenda guikara guku Nairobi nyone kana gwika kothi kange igika. In the meantime re ndari na no muhe kawira 1 2 3 tuthiage na inyuma cukuru. Ni painful muno mwana ucio wa atuikete ati riu arambiriria gutuika hoka because kuno amenya ni kuhoka course yetari yake o nigetha a survive. President nia oko ni kwenda ku form task force ni form task force ekororo horo wa githomo ne korwo ni andu a githomo marari horo wayo nigetha student leader aya makorwo me theinie university korwo i theinie uwaci korwo i theinie nigetha gutigakorwo na andu mekuhinyiririo student matikahinyiririo tondu kaingi student mathiaga makagurirwo thuti eri atano magasaina document icio on behalf of the rest ni thiururukio nigetha student makorwo taru guthiri mundu ramenya kiria fadi egwikwo aikorwo student marauga matiyo eri lecturer marauga matiyo eri yakihetukiire ku. Yes. Haya Rugara tukirikia solution ciaku rĩngĩ na mendekithia maku thĩinĩ wa sector ĩno. Okay, one negogwetete hau ati ni important president agerie kuhuthira technocrats ko implement na atia ukoe haria mbere muno nigetha agie na andu mo advice na nino advice president I know he's dynamic na ni ari capacity ya gucenjia maundu for good no gwichiria I think there are some few things iramo overtake tondu gutikire mundu mwe gutike kimenyo motoire. I believe age tikira kuhuthira technocrats mekuo mena capacity ya kulan thirikari apply ne hote ko implement ginya you might even be surprised funding model no erute wira na nejega but ni do implementation mechanism na kwaga monitoring and evaluation fail kwaga ku adjust to where it is need be. Now the next thing I want to say ni ate well-being ya workers is very important nigetha cascade go tuika well-being ya rutwo na atuika well-being ya rutwo eguthie ginya kuri aciari tondu president is a politician ni arabata aciari settled ati githomo ni kirathie wega gitie na ma challenges nigetha ciacio mauge ati nigetha ciana citwithike cukuru reke tumucokie 2027. Number 2 kwina frustration chi in the worker sector to ma lecturers ginya arutani na ginya civil servant andu aya
rengagwo mbeca cia housing kiria itagwo affordable housing ndeho no matiteithĩkaga nacio at all no nyambe ndĩmwĩre gũteithia andũ aya nĩgetha mateithĩke kĩndũ kĩa mbere nĩ maheo mortgage loan under mortgage na ĩkorwo ĩrĩ subsidized tugetere ya 3% per annum interest ona ngĩkĩgĩa na admission cost ikinye 4 kana 5% is good enough nigetha mũndũ mbeca ici arengagwo rĩ akorwo nake nĩ qualify kũgũra nyũmba ĩrĩa ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ a mitigation factor. 2 SHA nĩma okay let me finish na SHA nĩ ĩraruta ĩna problem tondũ andũ arĩa working class arutani nĩo maruta mbeca iria nyingĩ mũno some of us tũruta ngiri ta 6 SHA no ndũngĩthiĩ gũthondekwo na SHA ĩyo still university no nginya ningĩ yethe a medical scheme ya gũgũteithia kũgwĩka atĩ and finally gĩcimũreke njokio harĩ ũhoro wa mĩcara Commission of University Education itaokue no commission ta ici ngita TSC na iria ingĩ no echenjio na heo mandate ya kũrĩha mĩcara ya university just by a small bill in parliament co expand its mandate and most of the lecturers problems will be solved. Thank you Rogara kiugo gĩaku kĩa mũico Steve nĩ ũgĩcoka Karatina sakedi thate jokie gatho kuri comrades wenye wanaendelea kupeana their views. I'm here to do the same with this platform na niwaambie tukirudi we shall be very much radical to ensure Nyamweyo policy ni go to favor and it will not bring another crisis. Beoje there kuria Murang'a top up. Thank you Muraya tukirekia ndagika imwe tu. Aciari a grade 10 netumwiciretie muno thie haria ha Google wethe kindu kiretwo Pathwise kuma kuri andu maretwo MTech House wa click Pathwise iyo ni ukuhota gucagura macukuru macio muno na ihenya na subject combination utegutinda ugithiururuka ndĩreciria mararĩhio ciringi 100 harĩ ithaa na harĩ ithaa rĩmwe gũkorwo ũrĩkĩtie cukuru icio 12. Please aciari ndũgeterere mwana atwetereire thirikari wĩbange mbere muge nĩ mũtare. Thank you muno nĩũndũ wa kahinda kanyu Muraya. Thank you muno Steven. Thank you muno Rogara na mwagĩcoka mũkĩgeithanie kũrĩa mũkumĩte na ũkwenda gĩkeno tũgũkinyia tabarĩra ya uge waku hau. Nĩ ngatho mũrũrũ wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe naniĩ Dr. Hook nĩ ndakuona uma thĩinĩ wa studio Macio na nĩ ndakuona uma thĩinĩ wa studio na ũrakiuga atĩ aciari no kũrĩra mararĩra ũhoro wĩgiĩ capitation tũheagwo mbeca nuthu rĩu ona nĩ twarigirwo nĩ atĩa kauga biacara ciĩ thĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha mathukuru na fithi na kĩo cio nĩ David na akĩarauga atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ rĩu mũndũ arĩraga mwana wake ũkaturute biacara ĩrĩa ndĩraruta. Tũgũkinyia hau ũgĩe na mĩarahũko mĩega na kiumia kĩega tabarĩra ya uge waku ĩgũkinyagira o thaa 5 nginyagia thaa 7 wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Mohoro nĩ maracokereria na Paulo Mũcoki na ningĩ ũkĩgĩa na mĩarahũko mĩega na Ngai akwende hathiĩ na mbere na gũkũrora njĩtagwo Gĩcimo Joseph.